ndetewega igaine rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩũka ũthakame ndĩroiga nĩndĩha ndetewega igaine rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩũka ũthakame mahinda madu manene ndĩhokago ngoga yake rĩrĩa ngucagio nĩ ũru hoyaga Jesu andeithie ndĩroiga nĩndĩ haha ndetewega igaine rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka ũthakame ndĩroiga nĩndĩ haha ndetewega igaine rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka ũthakame nĩndĩ haha ndetewega tũkoiga igaine rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka ũthakame hallelujah ndĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na ĩhathiaga atĩa friend yakwa girlfriend ĩtagwo Galfi anjĩtaga Galfi hallelujah good morning on a Tuesday morning Ngai itarogosho praise the name of the living God nigenete ni Ngai Bwana asifiwe Bwana atukuzwe Bwana ainuliwe Yesu Kristo apewe sifa tunalinua jina lake na kulitukuza jina lake kuliabudu jina lake na kulitilia kana kuria bararia kurikirira ritwa ria Ngai itorogocho jetago mama DJ Cafes kana mama Gladys Mimo Moini kana mama Ben na makiria mauguo na mami wake roho wa ciana nyingi iria joy na iria itari itoe kuri ingina ku silent followers makiraga ki magathikiria kiuga na matiaragia gate ya Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai mutugi kana ngagitwo Richo Kuria kana wagithiri ingi mamenyerete kujita wagithiri kuria ni baba githiri ni muthuri na makiria maugo ni honokete Yesu Kristo ni mwathani na muriithi na muhonokia wa ngoro yakwa kana mama Theophilus maito wa kigongona ni ngenete kana sister ya Jimmy Kiongo yo ikarite ha producer wakwa Ngai witu ni mutugi na ni mutheru na ni munene na ni mwihokeku na ni agirire kugocwo ndoka gukwira ni kuri Ngai matuini ni kuri Ngai matuini ni kuri Ngai utaconoraga ari othe mamwiyokete ucio ti mwaganu wa mwĩyoka ndũngĩcaya na wĩhokeku wake na ndaiga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga arĩ othe mamwĩyokete ũigue ũcio ti mwaganu wa mwĩyoka ndũngĩcaya wĩhokeku wake na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru Jimmy Kiongo twĩ sawa ndiri ndirona tuthiĩte live mwena wa YouTube
Sijui kama iko sawa, sijui kama tumepatana kwa studio. Ndiona ni promo radhi na mbere mwena wa YouTube. Koguo mwena wa studio ni twetereire muoe icio ni ndagika nyingi muno ngeria itari ndiraingira yangu ndio iko nyuma. Lero ni yakwa thutha. Kweli. Na ndi maundu. Sarah Njoroge, hallelujah, hallelujah. You're the most high God. We worship you, Jesus Christ is Lord. Good morning, Reverend Theophilus church members. Amen. Hakwa ndi mwega, Kristo Ngai ni mwega na ni murithi. Muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ni ajikite wega. Caroline Binya kauga amen and good morning. To you, thank you. Ngai witwa kurathime masi waithiro kauga amen. Good morning to Bishop Tune from South Bay. Ni mundu gwitwa masi waithiro Njoroge. Ngai witwa rogosho. Ndimwere gatwirigaine Sunday. Ira tutiukaga nituhurukaga no Ngai ni egwituteithia ni tondu wa wega wake. Mwiri ni ufataraga kuhuruka ni tondu wa matuko maingi maria mothe tukuhunjagia uhoro to ni tukuhunjagia. Makiria maugo ni honokete na Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa ni agitirite ni anduireire ni ahithite na ni onyonekanire. Undu ucio ndiraraha wega wake, ngambararia utugi wake, ngambararia tha ciake na unene wake ni tondu ni Ngai, ni gutura ari Ngai na atuire ari Ngai. Ritwa riake rirogocwo, riambarario na rikirirwo ni tondu wa utugi wake. Gamunyito ogeni, karibuni sana Janet Mbogo, kagwa karibu sana Bishop RK, amen. Pastor Daniel Moshiri, kagwa Lord we honor your holy name, amen. Naomi Kamau, karibu sana Bishop watching from Kafuko, Ngai akurathime na gwike maundu mega na Ngai witoro kuhotanira ku Kafuko. Nindi mushirika wako na koroni ahurukite Mama Ngoiri arothi na roho wake rothi na mbere kuhuruka no family yake iri okuo na family yake ikuo ri koguo ekuo gagitia Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai. Ngai aikurathime na Kamau. Haya mundu gwitwa atia Janet Mbogo, Ngai akurathime. Gertrude Priscilla, Ngai akurathime. Mary Veronica, kwa it's okay, everything is good. Nini nyuma thutha. Jane Moshina, Ngai akurathime. Mary Terry, Ngai akurathime. Joki Rahab, Ngai akurathime. Jane Nyaga, Ngai akurathime. Monica Waboi, Ngai witũ akurathime na gwike maundu mega. John Diangu Igicuki, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ngai ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene na ni muderi tundakuona. Margaret Waboi, Ngai akurathime. Ndimwita mami witũ maritwa mahana mama mitu, mami witũ etagwo Margaret Waboi kana Gikuyu-ini no maheagwo maritwa meri wa mwitha. Ngai witũ ni mwega na ni mutheru na ni munene. Ngai tucokie ngatho. Ngai ni twagutia na ni twakwambararia ni tondu wa rucini ro umuthi muthenya wa Tuesday mweri 12 mweri wa December mwaka wa 2023. Ndire choa Ngai ni ndahera mehia na mwaganu makwa, ndahera mehia na mwaganu makanitha wa Theophilus online members, ndahera mehia na mwaganu makanitha wa Theophilus television members. Watu hida tumekusanyika mahali hapa tena ukiwa na lengo na kusudi. Makusudio yako ni makinyanire uri urenda Ngai. Matamanio kana tamanio la mioyo yetu ni kukusujudu kwa kweli na haki. Tuteithie Ngai tuguturire no thingu no theru. Ino ni studio ya Theophilus television yutuhete. Ndamita thakame ya Jesu Kristo ngimitheriria na ngimiamura ni tondu wa wihokeku waku Ngai. Ndahera mawihia na mwaganu ma producers akwa twina Jimmy Kiongo thiini wa studio ya Theophilus guku itura ria Githunguri Gathaje. Ndahera mehia na mwaganu ma producer witu twina ke John Kush kuria main studio thiini wa itura ria Membley. Na daria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ngai witu ni ndagutea utungata wa rucini ro muthi ndaurekereria giteini gio thamaki. He undu ndumiriri uri urenda njiri andu aku. Urutani uri urenda twirute ututeithitio ni Roho Mutheru uharurukie Ngai. Ndukareke njerie ta uria maandiko maraiga akaria matari mbuguiro. Ndukareke njerie matuhuhu kana kiugo gia tuhu uria Mathayo roiga. Kiugo giothe kiano imakanuini gakwa gia tuhu ni ngaheana gitumi giaku. Nyitira rurimi ruru ndukareke njerie kiugo gia tuhu Ngai.
ona aya marumagirira kiugo giaku athuri atumia na kena iritu na ciana citu cia tui na cia tuiritu ndukana reke mari kiugo giatu kana gia guguconorithia ni tondu wi Ngai kana gia gutuma ucambe kana umenwo Ngai tukwenda gutura twaragia ciugo cia gutuma tio no tio no tio no tio no tio ni twakwambararia na twakunenehia thiini wa ritwa itheru ri Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho tuge ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamuru uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthi irio citu cia gutwigana no tuehere mehia maitu o ta uria ithui tuagira aria matwihagitie ndu atutware mageri-ini no gutonokia utuhonokagie uru-ini Ngai ni tondu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. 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 Jamani Yesu yupo ni kweli Yesu yupo ninamtangaza yupo nimeona ishara zake sema jamani Yesu yupo ni kweli Yesu yupo ninamtangaza yupo nimeona ishara zake. Haleluya. Unajua ishara zake ni gani? Ameniokoa mimi na amenikomboa. Amenipa, unajua ukombozi ni nini? Ukuru ni riri nijihagirio na gaturithio ngoro no tondu ndi mukure ngarekanira ni tondu wa wega wake kunyingihira ngarekanira ona wewe wi mawathe na ni uhitagiria ngakurekera tondu mukure ona nie ndiri mwega ndirecho ni ndimuhitagiria muno makiria tondu ndamuhitiria ni gucererwo no ni mundekagira tondu muri akure naguo wega wa Ngai unakuwa mwingi tele ukona atiriri wega wa Ngai ndingiutukania na gutitika andu ukua andu reke tumurekere koguo gukuru gutire ithako gukuru ukisikia mtu anasema kwamba Yesu ni mkombozi wa maisha yangu Yesu ni mukuri agagukura gutitikania ati okahitirio mutheni ngikurekera ni kurekeire na undu ucio no karora gukona ni ndimurekeire ndiri undu ungi ti ati githiri ndahitagiria muno makiria na kaingi na kaingi ngamurekera tondu mukure ti ati nani ndimuhitagiria kaingi na kaingi ndimahitia maingi muno akandekera koguo ti hinda ria gukuana ona kana ni muthuri ucio wi nyumba kana ni ithe wa ciana ciaku kana ni nyina wa ciana ciaku kana ni mutumia waku ti hinda ria gukuana ni kurekanira twacemanie nawe angikorwo ni wandurithirie ngoro na ndakugeithia menya nie ni ndakurirwo tene niguo ndirari mukiguo titika ngania ndiamenya gutiri iguru ndirathi iguru rirenda uthingu no utheru no horo wa ma no thingu no utheru no nginya wonekane guku thi maciaro maguo makinye giteini gio thamaki koguo ngate ya Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai ni ndimwendete na ni ndimuhoyagira Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru akorwe hamwe na inyui na muruirire na muhithe na muonekanire ningenete ni Ngai ndingitigira kuga ni muriithi mwega na ndingitigira kuga thi yothe ni honokete na ndi mutheri na thakame ya Jesu Kristo na ritwa riakwa ndiri na nganja ni riandika ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene na tigo uguo agacoka akangura ningenete ni Ngai koguo ndietigagira thi yothe kwanirira kuga nikio Daudi aramwira ati na riu no hote kumemerekeria andu aitu uhoro wa ngoga ya ritwa riaku na ni to andu aitu asha riu no hote kumemerekia thi yothe uhoro wa ngoga ya Jesu Kristo nyanirire ngiugaga Jesu ni mwathani yagarurite muturire wakwa Jesu ni mwathani yagarurite muturire wakwa Jesu ni mwathani no garure muturire waku Jesu ni mwathani ndari mutumia mwehia na mwaganu umuthi ndiroiga Jesu ni mwathani akionokia nie na akengura
Jesu ni mwathani no garura ona we muturire waku to ni Ngai na ni Ngai ni gutura ri Ngai ni ndamutia na ndamunenehia koguo ndugatigagire ruga uri ugaconoka kumumbura guku thi ati nakuo kuria matu-ini awa Jesu Kristo ni agaconoka ndakamumbura onake mbere ya Ngai koguo handu hothe guku thi ndietigagira kuga Jesu ni mwathani ni honokete na kagora ndi handu ingitiga na ria ndiika oguo ndiika ni njugaga ni honokete Jesu ni mwathani arogoco koguo karibuni sana na Ngai witu ni mutugina ni mutheru na ni munene ndiramumisite muno ona ira ndiendaga guka ndeuga adacauga nderite jimini tugukira no ni tondu wa kaundu tumaundu tumwe twiri ni njui ni tukwagirira na ni tugwikara uria Ngai arenda. Ngai witu ni atwendete na agatwiciria wega angikorwo ndiciragia uhoro wa ciiga ciakwa ciothe ati Job akimwira ati na maniuru-ini makwa maniuru-ini uguo na kuu thiini na kuu ati nikuo Roho Mutheru akoragwo gati ya Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai ndigeririkana ni kiria cigana ni Job cigana no ngakinenehia ritwa ria Ngai na ngaria mbararia na ngarinenehia ni tondu ni Ngai mwega mutheru na munene ni tondu ni agirire kugocwo ndiramuona mitambo-ini na ngagitia Ngai Caroline Rohio Ngai witu akurathimio nawe Wambui wa Mbugua onawe Ngai akurathime Bill Kimawiro nawe Ngai akurathime na gwike wega Mary Veronica God bless you mundu witwa Masinyambura barikiwa sana na Mungu akuonekanie Julia Jeru rathimo ni Ngai na Ngai agwika wega ni to ni mwega tutuike aira guku thi no ne kuria matu-ini ndungata iria ciatoririe Musa Ibrahimu a Paulo ati metereire ndungata iria ikauma guku thi niguo nigetha thi irihirio ati ndio niguo makuria Ngai niri ugaturihiria thakame itu iria itirwo kuria thi wona twarikie gutorania tulieterera kule mbinguni sisi ni wageni watarajiwa twitiriu na thubio hotani koguo ndukamake ni scars ndukamake ni giko kiria giothe twikiragwo nguo-ini as long as taru ingihetukira haria nguhetukira andu mauga nguo ya black ndiri giko na niyo igiko muno tondu taru muthi ino yahutio hanini ni kakinduka ni tamugate ukuona mitutu haha kana ngima ni ukuona koguo nguo ni ngenaga igia giko na nja no na thiini koguo mundu wa na thiini tumuriire ni ndero ni moderi to thank you ni adirikania Job 27 verse 2 atene na kuu thiini atena ke Roho Mutheru agaikaraga ku koguo akoragwo ikira handu nigetha tutikae kuhuhia kindu kiuru uguo mwathani atuteithi ni to ni mwihokeku na ni mutheru muthenya ungi ndirathire kuhumbira twana twakwa ndirakora tudundu twiri turia twitagwo tunarobi ki turia tutambaga mundu haha kaumwo thundo twi hau tugitanda-ini udia hiuhire gutuona gitanda kiao ni kia white dia hiuha gutuona itana turaga ndera Ngai atiriri hithi ciana ici itiakoma utuku mugima tudundu tutu twi haha githi towe kwetukira Roho Mutheru ugiririe tudundu tutu twambate na tungithire tutambe mwiri ya ciana ciakwa rucini magiukira mokire matundite githi towe muriithi mwega ni ndi mamu wao no ni henanirie ndire mami mukinyaniru tondu ni thire ndakoma nderiguo no riria ndokira rucini ri ngithire niguo ndaririkana hai reke ndore ciana ciakwa thithi cihumbire ngithi ndirakora tondu ndiamwira Ngai wi munene nduhana mamu wa mundu kana baba wa mundu to mamu wa mundu ni akomaga na ni ariganagirwo koguo ni muriithi mwega aturithagia tutikae gukinyirwo ni maundu moru ona muthenya ungi njiriga kuraga spider nyumba boy
yanyona eigua ikihiuka guo mbere yakwa ndiamenyire kuri yo ima ndiamenye kana yumite na murango wa bedroom yakwa kana yumite na murango wa bedroom ya mimu ugira ngai atire oneno no ingiukire njeke uru kana thie kuria kwi mimu wakwa mwike uru no ndonetikira wagitira koguo ni muriithi mwega etu maundu tunini atuonagia atwikagira koguo tiga kurora kinyamu kiundu kiria kinene rora tu maundu tu tunini ngai atwikagira ni tondu wa tha ciake na ni tondu wa utugi wake tarwa bururi uria wiriga kugumirwo na ndika na nda ni nda ti nda ciitagwo atire cikomago bed bugs ciitagwo ati iri korwo gitanda-ini njimi ngũngũni bururi uria wiriga kugumirwo ni ngũngũni nginya magacina mattress na itirathira ithu niki twikite ni kugitirwo muriithi mwega gatugitira ti ati ni guthera ngũngũni tigathi gitanda itithia ngũngũni tikara gitanda-ini ni giko ngũngũ kana kiria nyamu iria ingi kana nda no kwihinde twarwarire ithuo twagire na nda gwitu twahurirwo na mirimu twathenirio na nda 1992 after clashes ya 1992 that December in 1993 twetwana tunini rwakiona mamitu na twona twoke twathenirio haha Kiambu gwa baba witu Githunguri no ithuo twariagwo ciana iria ingi ciothe cia Wangari wa Jonathan no ithuo twariagwo ni nda na muhare ucio niguo watugire ugitugia na ri gwitu guothe he mwana umwe utanyikirwo nucie tuikarite uguo ta my sister uria ufuatite na ni akihurukire tago Beatrice Njeri athina mbere kuhuruka ni mwana ejurita ya my mom ni yakwa team Thangari mwathani arogocu ithuĩ twe team Thangari my sister ni andu aria mari na njurite no ihanaga ya warriors my mamitu ni gwihana njuri ya Kimira arafu yari ndaihu uno imagine twarutanaga uguo nda tugatara nawe urute ciaku utare uguo niguo twekaga koguo ri kiria kigiragiriria ngai na tiati ni giko to mamitu ni andu aria theru twathambagio guthambio no twekuraga nda na muhare na ria twathamire ku in 1993 mweri wa 8 ni mweri wa 8 mweri wa 10 twahinga cukuru to mwaka ucio then twaingirire Gathangari primary mami akiuga ndegũikara kundu kuu ringi agikua nyingi agitukua nyingi agithina ithui tugicoka gwitu ni ndingikwira ciathiri atia to twakinya mucii ni ndirikana twakomire tugiukira the following day ona gutiri waririkanaga tuokira kurutana nda na muhare ni ndi ciathiriri atia ona muthi ni undu turigithagia muno tukera ngai wi mwihokeku koguo thiru nyamu icio ni cietumire ndirute atiriri koguo tigiko toto ni twathambagio ni maima turite tuthambitie tugacuguriwa kwanza mugongo agatukumutha guku na maguru korwo ni andu aria no koigwa mero ikira inyatha ndi mukumuthe tugakumuthwo koguo tigiko ni kugitirwo tugitagirwo ni ngai tungithinagio ni nda muno na ngũngũni na kuria kungi Kristo agatugitira tarora andu aria meriga kugumirwo ni kindu gitagwo ndutu uria wino ni ndutu itangi kurite maguru ni tha muriithi mwega Psalm 23 agaturithia koguo reke tunage maundu manini maria ngai atwikagira monekanaga ta matari kindu maitho-ini ma mundu kaiga mundu akiri lakini ametutendea Bwana Yesu Emmanueli ametutendea
sema Emmanueli ametutende, ametupigania, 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 sema nami Emmanueli ametupigania, Emmanueli ametupigania, ametulinda, sisi ametulinda, ametulinda, sisi ametulinda. Yesu Emmanueli ni yeye ametulinda, no ukoretwe hamwe na ithuĩ agatugitĩra. Ciana citũ gũthiĩ ũguo, ona gũtiga ciana mũciĩ cigĩthaka cikĩrũgarũgaga kũu mũciĩ, ũgacoka ũgoka ũgacikora nĩ Ngai. Gũkoma gwa ciana gũkĩra, na nĩguo mararara makĩhũrwo na spirits, ukamakira ukakora meho. Huo ni mkono wa muujiza ambao Mungu ametutendea, ni gutugitira gutugitagira, na ithuĩ tumuhe kĩrĩa kĩka. Koguo ndũgetigĩre gũkũ thĩ, kanua gaka rũrĩmĩ rũu nĩ rũngĩimbĩte rũkaihũra kĩrĩa, rũngĩihũrĩte ironda. Ni mũrĩithi mwega, magego maya nĩ tũnyua poison na tũkarĩa poison iria cina chemicals, na tamaka mũrĩithi mwega. Tũgĩthiĩ gũikia gĩciko ũguo, ona aroiga ona ũguo tũkĩrĩa ũru, nda akaiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake ndũngĩtũkinyĩrĩra, agatheria irio icio, akeheria ũru, akaruta ũru, ithuĩ tũgatigarwo na kĩrĩa kĩega. Nda andũ aitũ nĩ Ngai ũtũtũire. Kanitha tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na kanitha tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na kanitha tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na athuri tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tumia tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Airĩtu tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na. Anake nao makauga anake tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na ciana nĩ cia Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na nĩ tũine tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na nĩ tũine tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tũgacia tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Wow, Ngai witũ arogocwo. Nĩ tũkwenda tũcokie gatarama we karĩa tũinagĩra Ngai witũ nako. Wow. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Claire Jane arauga the far amekuwa Ebenezer. Daisy Nyaga kauga we thank God for this far. It has taken the hand of God. Amen. Daisy Nyaga na mũndũ rĩtwa Ngai arĩambagia na capital letter G, capital letter hiyo G. Haya Maswithira kauga sure he is a good shepherd. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũmũgoca. Mĩriũ-inĩ ino kwaiga hallelujah. Amen. Ngai witũ nĩ mwega. O ndũmĩrĩri uma haha arahama wĩko make. Rahama wĩko make. Rahama wĩko make. Twĩ bafu no tũgwe. Ũcileide ũguo na kũgwa na gwetũka mĩtwe na gũkua. Kaũndũ kanini mũrĩithi mwega. Oiga atĩ nĩ ngatha araika akwa mamũnyite na hĩci yao kĩnda yaya. Koguo rĩrĩa tũrathiĩ kũgwa. Taira tũgĩikũrũka mũgũnda tũrarĩ mũgũnda na ciana ciakwa. Tondũ nĩ kũu ngurumo nĩ handĩte marenge. Na
managuna kiru kogu ni kuria kienda biu turathi nao na toru ni guslaidaga ndirathire ngiguaga magithekaga ngiguaga ona handu ndiragwire ingiragwiriire gikingi kiuru muno kinguthe mutwe ngai arandeithia ndiranyitirwo ni ciana ciakwa ona ndaringa thi ndinaringa muno ni ngai utugitagiraga thara ikake magatunyitire na hisia ukinda yaya yes oru ugiuka agatuhumba na ithaguri yake uguo Mwathani arotutaithia na aturirikane na atuike wega tageria kurura wone utana question ngai no gweterire na ndoroka wone ritho riaku racuria wone maundu mari ekite nigana tuharurukaga stairs ni ku tugaikũrũkio wega ku ni muikũrũkagio guo tani ugakinya haria thi ukauga na tiga ni mũrĩithi mwega wa ngitĩra ri kiria wikaga ndoga kuigua tumaruo tunini Mwathani arotutaithia ni ngai ni hingo ciothe ingika kaundu kana ngweto ni nguaga kaingĩ muno njugaga ngai tondu ndiega gutigwo na kalama njiraga ngai kalama gaka ni gakundirikanagia he handu watwikire mũrĩithi mwega tondu ndiagaga kalama Bishop Kakanjũri niki haha wikire Aru thiku icio na kuguru aranjuririe muthenya ungi ndora ndina mucokeria ndiarigwo ru gukimwira ati na gutiri undu ungi ni kugwa kuhingwo ngagwa gasraidi ngagwa no ngatigona karamagira ngai mũrĩithi mwega ni kunyonia gaka ati wi mũrĩithi mwega kogu gutonya ngari gukinya andu aitu niguo kwa ngai ni tha cia ngai ona wi hau ngari ni ukirite uguo iraga ngai ndagutia muno gukorwo wi nja wa bururi mabũrũri ni a Kenya aria mari mabũrũri ni matiganite ni a Kenya ingi maturite mahoete miaka nenda miaka rudi ni ne njui murata wakwa after secondary aturite rirĩirie guthie nja wa bũrũri aturite ihuritie ni ona ndie ndaihuria a green card muthenya ono mwe ndire ndaihuria aturite ihuritio muthenya o hindi na ndari athi nginya umuthi uyu atoragi nake muthenya ungi ngamurate no ihuragia guthi anjira ndire hingo itaihuragia ndemwe riu gitige to twerekeire miaka 50 ri tiga riu tondu aria mena kuria ri mareciria guka riu guku makihuruke nigetha mehecie na mweke ithina ku riu ndemwiraga ati riu nawe tiga gugithie riu ni tuikare Kenya twi nawe koguo ri ni igana maihuragie ta murata ucio wakwa ndiramuthekeire ndemwe riu ona ni gugiuka riu akariko tukirugage githeri kana tugakihia nyama tugagika ki riu meciria maku ni mahuruke Kenya ndemwe kwa ukorwo twi nawe twarathimirwo guikara Kenya no ni nyendete Kenya muno koguo ri ni andu ingi mena bata wa guthi na matire mathi nowe wathire ithi ndikora mutumia uheaga hawire ni makagia ajiri ni githungu ndikiui ati agithi gwikwo interview muthenya wa interview athi ati akiuria atiriri ni muthungu wake mwikithagia interview aikorwo ndaraigua ati gugitwo mwiritu umwe hau akiuria ati tamuria atiri na gikuyu arenda gwikwo interview na Lugeri kwa kiuga gikuyu no ndutagira wina agikithio interview akorio na gikuyu agacokia na gikuyu uyu nake aga translate na githungu akihetuka akije ni undu itekire dia hena ni andiaririe maheni Mwathani arotutaithia ni andu ingi mathiite no muthi uyu mararia gikaumanira na maniuru ni tha ngai agikuhuthiriria rurimi ngai agikuhe gwitikirika ono utari na maratathi iguru rigikuhe gwitikirika na ndu afunjiri ona rimwe ndo henanirie ngai arogocwo icio kiu ni kiama ati ni uraroka handu nja wa bururi ugathi no gacoka ni uratumira mamwanyu cumbe cukari na maguta ukahota kumuihuriria kamutungi ga 13 kgs ka gas akiretha na mamwanyu kana babanyu aciari aku matirokaga macani ni guthi gutua macani kana kahua mafuti maria maturemirire namo
ati ni uhotaga kuona tuvesho ukaria na aciari aku makaria kanitha wa Ngai ukaunyitirira andu anyu ukamanyitirira kuhetukira kamushara kau tu no ga save kindu akiri kiama kayara igati na undu wa hinya wa kiugo giki giake utathi uthome Job 36 nigetha wiigue Mwathani erotuteithia wiigue ta uthome Job 36 wiigue uria mundu uyu egwitwo Elihu koguo ri atwarithirio horo na mbere menyaga ni kiama koguo Ngai ni ndarikia kumenya ni kiama utanamba guthenia Ngai ati kuritwo ngihoyo nigetha nduike citizen wa bururi uyu ambaga kuririkana wandutire wangereirie riera-ini kundu gutari na njira kundu ngiathirire kuu matu-ini kana uharagarire mai-ini akugereirie njira-ini ukigera iguru ria andu iguru ria miti na ti ati gutiari na mist kana githii kiu kiari kiihurite kuo but anayelinda akakulinda kutoka nchi ya Kenya ukavuka ile ngambo ingine ni mkono wa Mungu, sio kwa sababu mlijuana na fulani na fulani. Yes, it was a divine connection. Mungu alitaka tu kukuunganisha kiungu, akakuunganisha na yule. Sasa Mungu akawa ni huyo tu, agikuhe gwitikirika maundu macio Ngai atuikirie andu aitu. We should not take it for granted. Maundu macio manini urona wikirwo ni Ngai macio tu ukambararia ritwa ria Ngai ukarigwo ni andu igana itura-ini wakira aciari ukamenya wui onokorwo ni kanyumba kaigana atia ni tha koguo Ngai erotuteithia. Janet Mbogo arauga, indeed I remember one day I forgot to put off gas and there was food. I went to the market, come only to find the sufuria burnt. I just knelt and thanked God. Nyumbengi akihurira mwaki, but Ngai akimwigira gathaburia kau nigetha Ngai ndatigagi oguo iguaga ati o thiini wa generation Ngai ndehagagira muira na thiini wa maundu mothe Ngai ndagaga kaundu atigagia wonage mark warora uguo karirikana Mwathani erotuteithia toru ni Ngai. Mirombo irauga, glory to our God, many are the unseen miracles you have performed, like running to the washroom. Si kawaida. One time I failed for 7 good days. Amukirogoshi ona atari kawaida guthikioro no koima naigo miri wa boy aikarire 7 days ndathiaga kioro ukamenya ni kiama ugaga ndathibata munini ndathibata munene ukona tari kawaida gutonya na kuma my nitha tikuria wega na tikwimenyerera nitha warora ngothi ukona skin texture yaku ni njega ukamenya Ngai nikiugo arakiuga ati kiugo giake nikio kiri uhoti wa kugayania thakame na mai koguo ni kiugo giaku Ngai kigayanitie thakame na mai thiini wakwa ni kiugo giaku Ngai amukiro ati nikigayanagia maguta na nyama igaikara kando ikayani agiragia nikitukane mwiri-ini nitha guku twiragwo ni turi kundu kumwe ndimenya ni mwena kana ni mwena ati ni kuri muri itagwo muri wa mihumu wa riera ati no ngingirwo ni kindu andu ingi makuaga ni uguo ni njiguite andu ingi maraku no igiraga irio ona ndutanukaga meri hau umeretie nitha kuma umuthi twambiririe kurora yale ametutendea mengi huyu Yesu ametutendea mengi sana ametutendea mengi huyu Yesu ametutendea mengi sana ni mengi sana ametutendea
koguo ambĩrĩria kũrora ũikaragira gĩtĩ no gokĩra nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Matĩri ma kũndũ kũrĩa gũtũgĩru niwe mwene mona nĩwe wathanaga yanaporomoka, lakini amekulinda tu, amekulinda tu. Ta muthenya ũngĩ nĩ muthenya wĩra ndĩaciaga na cũcũ wa kĩgongona kimwĩra ndatungatwo kũgĩte na matĩri earthquake, matĩri mekwenyũkaga menyũka kũrĩa rũgongo kwa kwĩna kũrĩa ngũikaraga, ndona mĩciĩ yothe yaharũrũkio nĩ matĩri ma kũndũ gũtũgĩru. Ndona gĩtĩri rĩu kĩroka na bara kĩrĩa gĩothe kĩuma na kũrĩa, to niĩ ndĩrarĩ kĩanda mũciĩ wakwa ũrarĩ kĩanda, ndĩona maroka matwarĩtwo barabara-inĩ. Mũgambo ũkĩnjĩra atĩ maya rĩu niĩ ndamaka kuona atĩrĩrĩ, rũgiri rwakwa nĩ hĩndĩ ndĩrarwakire rũtiũmĩrĩire ta rwa majirani makwa, ngona nĩ rũkũmomoka, ndĩrarĩ na kĩeha kĩu. No matĩri macio mũgambo ũranjĩra kũgera nĩ mekũgera hau matĩri mau, no matiĩhutia kĩndũ kĩmwe gĩaku. Na nĩmo maragerire, ũrĩa ũngĩona matĩri macio mokago marathiĩ slow motion, maragerera gate-inĩ harĩa tũracũthagĩrĩria ũguo na matinahutia. Nĩ Ngai. Koguo rĩ, tũkoraha rĩtwa rĩa Ngai na twambararie rĩtwa. Koguo wokĩraga rũcinĩ tũtiambararagia Ngai rĩmwe ruona tũkiuga atĩrĩrĩ atĩ Elohimu nĩguo wĩkaga mũndũ tarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtari wa nyingi. Icio nyingi ti mbeca tũreciria, aca nĩ ũkuona ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, ngarwara na ngahona, ngĩka accident ngaira thakame, ngagĩa arama, mahĩndĩ ndũreke maunĩke kana makaunĩka ũgacoka ũkamathondeka. Nĩkĩo Daudi aramwĩrire let the bone that you have crushed rejoice. Mahĩndĩ nĩmo nĩ marekagĩrĩrio nginya gwĩtũkĩra accident makaunĩkanga, nĩgetha mahĩndĩ macio athetherete, those bones that Ngai arĩkĩtie gũ crash, macio thetherete agatũma macoke raini-inĩ. Nĩkĩetagwo God of restoration. We ũthikĩrĩirie rĩngĩ indo ciaku ciorire ciatahirwo nĩ Ngai, mũbango ũcio warĩ Ngai-inĩ, itahwo nĩgetha etwo Ngai mũhũndũri, Ngai mũcokia na mũrĩhi. Kaĩ tũngĩakĩmenyirie atĩa Job atangĩagereire? Arĩ na indo, arĩ na cianake ciairĩtu, arĩ na ũtonga, Ngai akĩrekererie. Ndwarĩ mũbango wa Shaitani, na Shaitani ndarĩ na hinya kĩndũ kĩu gĩkĩehera. Nginya ũmũthĩ ũngĩrwo ona kũngĩkwo theme about God is about to restore, oh nĩ ũgwĩtĩkia kwa sababu nĩ acokeirie Ayubu, Job. Ndũgakue nĩ ngoro angĩkorwo arĩ na wĩra ũgĩthira, tiga gũtũra hau ũguo atĩ ndĩahoya Ngai anjigĩre wĩra harĩa. Aca, nĩ egũcokia kũrĩa arenda. Tigana kĩrĩa kĩoirwo nĩ thũ, achilia. Tigana kĩrĩa andũ magũtunyirie, achilia. Githĩ arĩria mũtumia wa ndigwa, mũthuri akua, in-laws makwerekeire, magĩgũtunya kila kĩndũ, no gĩtigĩrwo ciana. Tigana nao, ndũgatũre hau uga atĩ nĩkĩ matokaga. Tigana nao, marekere, no rekererie. Mwathani arotũteithia. My sister ũcio wakuire tona mũthuri wake nĩ wakuĩte mbere, kũrĩa ahikĩte andũ a ciana ciake na matigana gũka kũrora ciana, matigana, na twatigirwo twana tũu tũnini mũno, matigana gũka kũrora ciana. No harĩ ũndũ ũmwe nderire mami witũ, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, tondũ o maroraga igai, rĩngĩ ciana ici nĩ igakinyĩra igai rĩa ithe, na nĩ ana haha tu kĩnangobu, na rĩngĩ nĩ marathikĩrĩria, nĩ maranjigua. Rĩu mũthĩ-rĩ, kana kau karĩ kanini, rĩngĩ metigagĩra rĩ, kana kau karĩ kanini ka mĩaka 3 rĩ, kana kau kanini
metigagira kari na mĩeri muthe ni mundu nene ni mundu irathambia ngari ni mundu irarima ni mundu iracimba kiri tukina miaka ke ni 15 years matari mahunduka guka kuona ciana cia mũriũ no ndirire ngai indo irio ngira mehokeire kurera ciana ici nacio ciikire moko-ini maitu cihundure gwitu tukurerere ciana ici cia ndigwa na ngimwiciru ndacitwo ni cia ndigwa tondu itire na ithe na itire na nyina acio to ni maregari ikire indo iria cirari cia kurera ciana ici iria cirari moko-ini mao ikire moko-ini maitu ni tugukurerera na tutikamatesa koguo wi mutumia o ringi kundu wahikite okiumbũthũrithio githie ati turaga rucira tuindo tufe ni be andu rie mbeca andu wihumbe wega wikare wega riu hangigire cira na ringi kwe ngoro ni mathaino wako naugire ndukanagairwo uture cira angiko ti kindu kia muthuri waku urabaitira ndugatirio gibaitira kindu igairia rioria igairia riagwa muthuri go rikiriria wire ngai jikirira indo iria unjiraga wi muthuri wa tumia ria ndigwa tumia ria matari athuri we ni weithe wa ciana iria itari maithe ndoka unjikirira indo icio unjihokere ngororere ciana ici itari na ithe na hindi wi nyina wacio unjihokere ngororere ciana ici itari na ithe ngurorere nawe ndathime to ni gukurorera wega to kuri atumia nao maheagwo mbeca ni ngai mari atumia ndigwa marorere ngai ciana cia ndigwa makamenya riu ni hindi megwetha arume aria thaka hindi mekuhura umaraya nduteithagia ngai arandeithirie muthenya umwe ndiraingira live ni Saturday kana Friday ngiarora mutumia umurari live ndio bia kuyurite mutumia niki atari na riri wa ngai ngai arandeithia ururi mwe thauti iraria thiini wakwa waganu ti kindu kiega hari kindu gikuimithagia iganagwo ni muthuri guo iganagwo ni mutumia waku single mother ikaroguo angikoro twite matua ma guikaroguo no igwo ndungihota guikaroguo oya ngai akuhe muthuri tuke tunywe cai turie tici ku tutingiria njahi aca ku ni turie ndaruro baru ku ni turie baru tutarure wega na curu wa mukio tukiuga uguo koguo rekei twihoke ngai tweterere ngai na twirigirire ngai ni mwega na ni munene na ni mutheru ndahenanagia watimburu wa Maria ligacire theirwo gakugerera ngwire ringi kumucama ti kuiganu kaba kumuria orire nda yaku thiini waku gutheruka githima andu makiumwo ni ngoro umagwo ni wega wake na thiini ati ni ndigagwo niki kigiaga andu iria mekwaria na ariganirwo nemehia mukiana na ngai arotuteithia na turirikane tumurie aiganire thiini witu nigetha twambie kuona ni ametenda ira ngai akuhingure maitho ta ndungateria akuhingure maitho nigetha wone aria mari mwena witu wone maundu maria ngai agwikire wambie kuraha ngai na the moment wambiririe kuraha ngai kwambararia ngai ageka amen ngai witorogoce tutonye thiini worutani wa muthenya wa muthi ngai ni thaa 3 koguo ngai witorogoce ngai ni kwendete tugie na ihinda ria kwiyumiriria ukamenya atiriri ni hari tiga kunaga tutari murathime aca tiga kunaga tutari murathime ngai ni atwikire ni ndingitikira kuraha ngai wa mundu muna ndiitikagira ndahaga ngai wakwa mundu cio ngigwe ni wega ni murathime na ndege kana ni murathime na meri no nguraha ngai wakwa
ari muithikirine ari boda boda-ine ari gakari-ine ari ha hau nguraho cio ucio niwe ngwambararia tondu ni mwega na ni mwihokeku nake ni mwega nikio Daudi aramwiririe atiriri aramwiririe ngukugoce na ngutugirie we ogucetie na iguru niguo riga thini wa Psalm 30 ama Zaburi sura yake ni 30 mstari wa kwanza. Mkipenda kwa lugha ya mama ni Zaburi 30 kwambia muhari wa mbere aroiga ni ngukugoca ngutugirie we Jehova tondu ni ogucetie na iguru. Koguo uguo leo na we uthikiririe ukona totali murathime we mugucie. Mkono wa Mungu ameunyosha kwako, ashakuvuta na juu, ushainuliwa. Ni vile macho yako hayaoni, ushainuliwa. Mibaraka zi juu yako, baraka zi katika watoto wako, baraka zi kwako kwa nyumba. Ni venye hauoni. Adushokiriga igatho ati kwihindi itangiarihire kanyumba ka ngiri kana ka 500. Umuthi unigomborete double, umuthi unigomborete single, nigomborete ka 7 quarter, nigomborete etagote kau kage karega kioro korogo na kioro nyumba nyani karumu kamwe ka bed sitter. Andu one maundu macio manini nigukugucia kugucirie kwi ndi wararaga kibanda-ini kiu hindi waturaga na muringeti haha hari okuonera na karithu takaka gakwa muno muno macera na cia kimathai hari okuona mundu gukuhetuga guikara giti-ini no gukoma ucoke shaitani arakuonia Mungu hajatenda. Ririkana Zaburi 30 Ngai akugucetie na iguru haria urari tihori kwi hindi ndungiragurire ciana kamugate ka rucini tu kwi hindi na ciana itangiranyuire gacai kairia. Andu aria matoi kwi hindi twahiuhagia ithuĩ gwitũ twatũria ihinda rinene ngi tutekuona macani riria twina mbeca riria tutari twahiuhagia cukari utona tukaba tugure cukari tuhiuhie cukari turugie uguo o cukari wekirwo riko giciko-ini twikaga brown ukambia gucamũka ukaruta ki brown kiu gikiragwo cai-ini cai ukahana ta wina macani na gutire wamenyire kugutia gutinda kwi hindi urari na kungai agakugucia. Daudi ndataririe ni irima ririku no murie ni ugucetie riwe ni hari utamenyaga tondu marima-ini maria turi matihana-ine. Kwi hindi urari irima-ini ria mathiri nginya ukiria no kinyua ona kugura kabici ya 30 no uthire hau kibanda-ini ndaguthaitha ngombera. Riu Ngai ni akuhete ciringi icio 30 ni urahota kugura kabici kienyu ukarugira ciana kuu akiri kugucio. Ni ugucetie na iguru akagiria thu ciaku igukenerere. Hingura maitho maku wone uria Ngai ekite wambiririe kuraha aishie milele. Jehova Jire mtakatifu wa watakatifu utugirie Ngai waku ni maria gwikiire na maria ni njuga tutihanaire haria gucetio ndukaire ngoro kuwa riu ni kiuke ni kio kirathimo ritinda kiraha ni kirathimo hareni ni kia mahareni to tiho ndirarira haria ndi muthenya umuthi tiho ndi rigi kwikoro ni ndwari ni murimu kwindi utaramenyaga ni hawe murwaru ati ni ona ndiramenya ni ku ndagitari ndiraigua ro ugu Ngai araringa kia marakugucia na iguru. Murimu ucio kana ndwari uri onayo no Ngai arakuonera kihonia kia kindu gitagwo dawa tuteno no korwo ni brufen ya ruo tu dawa teno ati ndagitari akwira ati na sasa ruo ru wina ruo no ruhoreragio ni dawa eno choke ujire kugucia iguru kwira cini kawaida gutonya thibitari Ngai agakuhe ndagitari urahota kumenya thina uria winaguo wa murimu. Huo ni muujiza. Ati urokiro kanyua dawa cia pressure utanamba gutindo kigia Ngai ru niri ukeheria murimu thiini wakwa Ngai utanamba kugia mwirage ndagucokeria ngatho ati ni ndinyu dawa nyua cia pressure cia diabetes cia malaria cia cancer ni ndi dawa nyuaga inatuliza makali yale. Huo ni muujiza. Ati no kahota gucimbiri kutoi kule andu matahotaga kumeria dawa. Kwi
hindi ndacimeragia ringi kwa ni dawa ndiranyo no ndingĩahotire kumeria dawa na mai. Either no meririe na iria no menye dawa na iria ititwaranaga kana merie na soda na hindi yo cukari niguo tarendekana. Kwa una kuhota gukorwo ati kuna glass ya maji na ndanyua na mai ndungwitikia kuu guothe ni uria ngwika oguo. Riu muthi una ingithindiu ni mutwe njikire mai nyue ndimeria ni tondu ndirihuthire ya gwika njiraga Ngai ni wega watuma ihetukire haha na ndanyua na mai kiu ni kiama tiho ndirarira. Mwathani arotutaithia. Koguo kwina maundu maingi Ngai ekite no ndu marenda njui Ngai ekuo ati gwitikia wekuo wahonia ekuo tondu murimu ni umenyekete ekuo dawa ni cionekete na tigo uguo Ngai agakuhe ndagitari kuma ngoro-ini yake. Recia ni madagitari mothe ugatonya nginya thibitari thaa ici kila kindu ni biashara ona gukora ndagitari urakwira no ni kiama tiga kuoerera tari undu wa kawaida nitha no tugi wa Ngai na wihokeku wa Ngai na wega wa Ngai undu wothe kuma muthenya wa umuthi ambiriria kuoya in a negative way no positive way undu wothe ni ciana ati ni ciraigatwo cukuru tondu ndurikitie kuriha kwi hindi matari cukuru matatonyete cukuru iyo wagaga kuria kuruta school fees koguo na maigatwo ni ndakuraha ati ukambie riu Ngai ni rigiconoko iki kanjehera andu matige kuonaga no nginya mone ciana ciaku ni ciaigatwo nigetha matuike aira. Muthenya umwe ndiacemania na mundu Facebook-ini arani inbox ndamuonete agicomment ngariga gwatiriri ndarwa ritwa riake ngathi ngarora timeline yake ngona ni Mluya ngarigwo anielewaga atia na kwi ndamuritie na unajua Kikuyu akijira hapa siwezi nasikia tu moja tu kwa moja lakini sisikiani no ni haragia muno ni commentingi muno kire-ini Facebook-ini naki ni gutu last week akijuria tiri na Revu unanikumbukanga kimura hapana huwa sikukumbuki akijira unijui hapana gimura mimi huwa sikukumbuki akijira mimi nakujua gimura mimi siwezi kukujua tafadhali kogwere akijira te unakumbuka siku yenye ulikuwa unaenda kuona Pastor Simon gimuri Pastor Simon uko Kawangware unakumbuka siku yenye to ndagikirire ndiye Ngai enjerire ndarikirire TV ikonia ndiari na kindu gya kumekua na ufa ngimekira ikonia koguo ri na ngeta mwana kiweta kwa mufia oke adeithie twarutaga nake Basha FM riu ndiaririkanaga ati kamwana gaka gakoragwo kanitha-ini riu riria anyonire na ikonia hau stage-ini ndugamite tondu Ngai njaririe njeherie TV nyumba thi ndimitware kuu ria nyonire hau uguo agicuka agiuka akijira ajitite endete kujita pasi nimekuwa hidio majita pasi nimekuona hapa nikasema nisimame nikuje nikusaidia kidi ili akijira ni mimi niliyekusaidia mimi nilibeba ufa Mofia kabeba TV tukienda kwa Pastor Simon rugeririkana kwa Ngai agaga adirikani ikoni yare to digionire besha cia ngari ni to walk to thiginya itago Naivasha road ino ya mwena wa Kawangware thutha cooperative tume na guku to twari 46 koguo no nginya tutwikanie tuthina na kuri uguo tucoke tu walk nginya haria Equity nigetha hau to niho tungihotire kuera ngari nigetha tuiganwo ni tigiti ura twari na guto nginya tigiti ona ndiari na muigano ni mufia wanyongereire Ngai aromurathima koguo akiririkana ni twaku ndakuire igongona riakwa na ikonia mari makonia meri na ni ndacokire tukiwoko koguo Ngai amuigire hau muira ikoro nderire Ngai okoro ni wokugite undumire mbeca cia taxi koguo no muthi uyu kire gitumaga bwete kuririkana mutungatiri ntwathire nake agithi kuruta igongona na ikonia tukuite TV na ni TV ya gikonyo
na ikonia na toufa na ikonia koguo ri andu Ngai atige nikio na ciana cingatagwo cigoka nigetha kugie na muira maingatwo nigetha na twana tu tukagia na wira wa rocio kuraha Ngai waku ni twaingatagwo cukuru tondu tiakoragwo turihite twana tu ni tukaraha magakiruta kuwira waku ati Ngai ni atugucirie kundu twathiaga cukuru maguru matheri Ngai atugucirie irima-ini uitwaga school fees makaraha Ngai uriku koguo he maundu mamwe ona tungihoya ati we Ngai ona ukihura hura hitho-ini Ngai ndangikuhura hitho-ini Ngai aherithagia mundu openly agaku discipline openly agaku punish openly thiini wa no tumetire kiria in a public way. So through their physical eyes, everyone will see your downfall. Neriye magakua Ngai ni agatiya kindu gitagwo witness. Ma witness maria maka witness ndariho Ngai akimekira uno. Ndariho Ngai akimekira uno. Bwana sifiwe. Bwana tukuzwe. Na Bwana inuliwe. Ni karugano gakwa kangiciarwo ni ona tibaba itu na mami itu maheire ndahairwo ni muthuri wa atana kuwa akihe uhoro ucio ni mayanko ajirire ni mayanko Mwalimu Steven Baraka Poshomil hari alangas hau Kisumu dogo hau mayanko no wajirire akijira na muthuri ucio na ngari yo yari muthuri wetagwo Mzee Naman totho mana mwiritu akiwetagwo Joyce Njeri Ngai amarathime ngari yo yagirirwo na ku ya mubia na ku gakuwe kahuruko na ku uguo kwa MCA witwa na ku Langas witwa MCA Francis Moya Ngai amurathime so akihe koguo aigitwo hau emwira ati ngari ni magethi makemea ekihara egethira maguta atumia magioka gucangira makendehera macuka ngikuo mamito agikuo ihenya mari aira mwathani arogoco nigetha heage uhoro ucio muthi koguo andu aria mari ho mangeugirie ati korwo ni thaa ici mutumia ucio na nigua hoyaga Ngai ri na hindi mami itu matungatagwo ni Bishop Patrick Marai wa Calvary Temple hindi ari KAG mageugirie ati mutumia ucio to niguo moikaine na guthaitha Ngai na kuhoya mageugira mutumia ucio Ngai ararekeirie giconoko ni no nginya kungiegereirie uguo nigetha ngaheo wira na maya niko kinjira wari mwana utari wa kawaida iciariro ria kuritia ria kawaida mwathani arotutaithia koguo ri Ngai witu ni mwega na ni mutheru wiro cio guthe katagataini ka ona no hoya uge wi Ngai uteithia ndakinya muci muthuri ucio ndakae kuhurwo muthi Ngai areke uhurwo uge nigetha andu magacoka mauge na ni kuri Ngai uhonokanagia angikorwo ni ithe uria ithe wa kabari uria wahura mutumia wake na gwake gutingiragwo Ngai ni akuranaga ni kuri Ngai mukuri koguo maundu mamwe mekikaga giconoko kimwe giukaga nigetha Ngai witu akagocwo rucio ni njiarwo na njiarwo na matigari na aira aria agatigia generation iria agatigia koguo andu itu thiini wa Psalm 30 turi agucie na iguru kuma marimaine haria Ngai aturutete haha tiho turari January so tiga kuona ta mwaka ni wathira we are about to cross over to 2024 tiga kugate una Ngai ndajekeire ametenda haukuwa vile amekutendea no yona tutirikanaga kurora atumia turore hairline ici muthenya ungi nderorie ndera Ngai ni wega Ngai to ni irakura kwi hindi ndi athiite ngahana ta kipara na none ni hetwo kangeti kare Pastor Monica atinda agithekerera nako akanjira ati ona mbure ndiuragirwo haha ate kuma ha nginya haha korwo hathikite ru ha ndiuragirwo
ajira ati bata iburi tondu nduraurĩrwo mbura haha yakinya haha ri guko nego tung'enzi tu ni turagiria ukaruko na haiya ndera Ngai haiya no ambia kunguriria hairline githetiwe githititha ciaku kugutokurora calendar igithira tokurora rora maundu maria ekite ona ugathi ukerora taruci ningitha bagwiraga Ngai ni ndihakaga ona kiria ndihakaga kindu gwiraga Ngai kwiri ndari na thundu nginya guku rucindi hindi umuraigwa ndiracererwo ni ndiceragirwo ati ndikatia ningiariria Ngai ndari na thundu guku nginya ndohaga piso nginya bishop kunyona gwake ndanyonete haha anyonete yo haha no hatari na thundu no guku kungi kuihurite thundo na guku kinya guku nginya mugongo na no uthio cia korogwo uthio na haha na haha rucindi gwiraga Ngai ngirura gicicio-ini ndera Ngai githe tiwe unine thundo ici githe tiwe wokire tondu gutire dawa tiguthie ndathire metagwo dermatologist ndiathire kurio nigetha mathondeke aca githe tiwe uyu uria wekire githe ucio tondu wanjikeire githe ndukiri Ngai wakwa githe ndukiri murigiti wa ngothi de ngumwarageria rucini ati ndingiohire njuire ikare uguo ndohaga iria ngutigira irakomera haha ndiendaga andu manyone tondu ngianyonire ndungietikirie nini. Amen. Lakini leo ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Koguo toguo titi umuthi ndiagite tunini ona ndiagite twi haha twalama ngwiraga Ngai tutu atutigirie ndingia gwikiirie uguo nginya mami enjuragie niki wekirie uthio twatigirwo twi twalama ndituonage ngaririkana he handu Ngai agerei na mari mathundo manene Kezia wa Kariuki no akwire twakoragwo nao uria makoragwo manene uguo guku ngamahitha no haha ndi mwega muno no guku no muthi uyu. Koguo titi ndingiambia ku ati we Ngai ndunine iria arama ici kutimurahire muno rucini ndamura umetenda mema ni wikite wega idio ndiakire na ugeti andu ni macihithaga na riri ni macihithaga na foundation muthi ndi na ugi arama ici no ndicikunike na foundation no tiete makeups ni njugaga ti njuru na nie ndidarinio ni Ngai ngero ndikihakanie ni nyenda go clarify nini uguta wakwa ni ndiri mathaa ma kwihakania di matha na riona ndihakanitio ukamenya heka mainis getagwo Amboi Nice nigokaga kanjira mamwacha ni ku nice nikupake tupigwe picha so ni Ngai ndakwira urore ka hairline wone ni Ngai ugwikiirio maundu tu ni kugucio kanyumba gaku kwindi muretha bana thabuni wa gibande noguo wa indo na noguo wa gwithamba na thaa ici ati wina gathabuni ka moko ka hand wash wina ga shower gel ono korwo wina ga shower gel ni uri na gathabuni ga gwithamba wina ka Imperial leather hau wina ka Geisha urethamba nako si huo ni mkono wa Mungu. Nini nyingine unataka? Kwani kuona hiyo pesa 155 uhote kugura ni muthako kana weka ugure kauka Imperial leather kauka 300 ni muthako kuna macio 300 muthenya wa muthi kugura akiritha cia Ngai wina gathabuni ka githbandi ga guthambia mininga ya guthambia indo wina ga sunlight ga gucugua sufuria kale ka yenu si ni mkono wa Mungu.
tathi urore wone wondu gukuga ni ugucetie na iguru ni ugiritie thu ciakwa ingenerere. Mwathani arogoco wi guku Nairobi no ari akanyumba mweri wa mbere ni Ngai ona wahingirwo iri tatu ri raha Ngai mwira na kae miaka mingi ni ri ondiheire tumieri tutatu tigutuma njoke na thutha uone mkono wa Mungu. Ona mariji yarora muthuri obana muno ahura maraya muno ukauga na kae Ngai ona agikaga uguo miaka ira tuikarite nayo atekurura niyo mingi koguo tutu ambia gwiko no ngukuraha ni tondu nathi kuria thiete agoka Ngai ningire kurwara mirimu imwe no ukangitira tukunaga mauru masaitani mokire gwakwa shaitan maandiko makanjira ati Jesu akiari thino ibuku ria Johana muthamaki akimwira ko towe ndina hinya na watho waku gorekererio no rekererio. Jesu akimurora kimwira ndungire naguo tigo hereirwo iguru. Jesu akimwira niki mundu enakio atahereirwo iguru. Oguo no taguo gutiri undu turagerera utareketio kuma gitiini gio thamaki utareketio na we urathikiria utari mwana ni hinde ni ithire riu ria kutidoki we Ngai ndire mwana riu ni Ngai ndahanire ki ni ugucetie na iguru Ngai ona korwo ndire ni waheire muthuri ona korwo ndire ndina thayo nyumba ona korwo ndire na mwana ciana ranjira ni nyingi cigukunja manyina na maithe makuire hekaria kare gakwa kou nje rigathomithie kai mwendaga ciana icio manyina na maithe makuire iroragwo nia ikurorwo niwe na irorwo ni nie urero furahi wewe usi ambaye hujazaa ambaye hujaihisi uchungu wa kuzaa. Manake watoto ni wengi mule nje ambao wazazi wao walishaaga, mababa na mama walishaaga kitambo. Wale watoto ni mayatima. Iraga iheka mwe guthomithirie na uhe mbeca ciakwa ndigathomithie ndugaturi uthinagio ni kugucio tugucetio na iguru. Ngai akagiria thu citu itukenerere ni kuri bara imuiruitwo turorete na guku Ngai akarwa bara nene tutoi nene rigi tuikarete ro tuthikireirie ni huko no mishale ametupigania. Sifa na utukufu ni za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kutoka siku ya leo tukuraha Ngai tuabararie Ngai na Psalm 30 Zaburi 30 verse 1 gukugosha na gutugerie maundu no mere ni gukugosha situation ini ri ade no matter what gutira makania in that situation gukugosha na gutugerie. I will praise you mighty Father and I will exalt you Jehovah Lord. Gukugosha na gutugerie we Jehova tondu ni ugucetie na iguru tigo turare tiga guthina mwaka ni ndirire Ngai jehereria ndikarorage miaka calendar maratathi ma mabũrũri wa Kenya calendar ya Kenya undeithie kumiiga thi ngwenda guthie na calendar spiritual calendar ndikwenda horo wa Kenyan calendar tondu ni kuhingisha ngwenda guthie na spiritual calendar yaku tondu ranjira ihinda riria riathireirio uria thireirie we no tirie riathireirio ni mutaratara wa calendar ya Kenya ndiakuwe riria wathireirie ni uguka na wiki undu wa kugegania ni tondu wi Ngai unduirire undirikane na unjike wega. Koguo ati ni gukugosha gutugerie we Jehova tondu ni ugucetie na iguru ugakiega kureka tho ciakwa igenerere. Ngai ahithite giconoko kiingi muno tiga kau urona kanini ni kuingi muno Ngai atuhithite. Mwathani arotuteithia ankangethera njira atiriri I have 2 children with cerebral palsy and autism. When I want to give up and feel as though they are a burden, I start thanking God that at least I have children. Thank you, Bishop. No igua ena tona tuire ni ndio na my cousin kake kahana oguo kena cerebral palsy na ni agenagia ni kana kau
Anewo oni dressing etagwo Ann Kirubi, first cousin yako. Nani agenage ni uri ndete kana kau akendete. No iguru uri Ann akiara igo the metagwo Ann. Atiri arathite gukua ngoro. Akera Ngai at least ni ndina ciana. Ni utumite jitu nyina wa. Ewe we hau. Atiri urenda kwiyuraga ni cia kukunyua njohi tu na bangi na ndawa cia kurevia o uguo tu. Ungikiri na burden ya ciana icio na ititigagwo. Nareke ngwira mutumia uyu ndari wira ungi okorwo ni ahikanitie. Ndari wira ungi angiruta. Na no nginya twana tu tuikarage na diapers. Mwathani arotuteithia. Na Mwathani aturirikane. Yes. Na haikara hau. Na Ngai akurathime Ann. Na ujaririe na mwena wa WhatsApp. Ona no nyende kutuika kirathimo heto na tu ngure thiguku. Ujaririe mwena wa WhatsApp. Na twana twake. Wewe hau ati. Ni ciana cia kujohine na naku. Ndwire Ngai ndagutia na ndakugoca ati ni anene. Ndagutugiria na ndakwambararia ati ni wira mararuta mathi makagura njohi makanyua. Ndagucoke gatagati ka situation ije tungiambia kunenehia Ngai. Wambararie Ngai no tugirie ritwa ria Ngai. No nenehie ritwa ria Ngai. Bwana sifiwe. Kotaro na Musa kiwithia Ngai na Ngai akaigua. Nikio aroiga okai tucire. Okai tucire. Tuni Ngai munene. He's a reasoning, ni a reasoning. Musa kamwira wega na akaigua. Akoiga ni ngoni na Israeli aya. Musa kamwira Ngai wa manina ndorere iriugaga ndore hinya. Akauga ye na hau niguo. Agatiga kumoraga. Mwathani arogoco. Mwana ucio ngimwerekerie kiugo kia Ngai ni njui wi muriithi mwega. Na Jesu wi mukuri. Ici ciana ciakwa ndagucokeria ngatho ni kuhe ciana cia nyanake na iritu. Ona makinyuaga njohi. Nie ni njui kuhetukira tonua tutu. Na maitho maria maremona andu ano mareraha ritwa riaku. Na makuhunje na makwambarari na makugoce. Na magutugirie. Ni tondu wi Ngai. Ngai witu tuteithie. George Kireuga at around 7 a.m. I told God, thank you for letting me attend church whole of this year. No igua. Ati mwako ni utumite athie kanitha. Nawe urarora riri ngari. Besha. Nyuna ni hari kaundu ndiramwirire ndingikaria haha. Ndiamura Ngai. Gakiroho. Andu matingimenya. No ni njui. Ni ucenjetie utungata. Urajikirio no utungata-ini. Ndigakuriganirwo in 2023. Ni ti ng'ombe na mburi na nguku na andu igwambararia. Ni Ngai. Ni muthamaki munene wa nene. Tondu ni mwega na ni mutheru. Koguo uikare ukiririkanaga ni ihinda ria kugoca gutugiria kwambararia Ngai witu. Ni tondu wa maria tuikire. Ona Thaburi 25 kwa verse 2 ni gwiraiga. Thaburi 25 iraiga atiri we Ngai wakwa nowe ndihokete ndukanareke njonoke tiga gukareka thu ciakwa ingenerere. Yes, gatagati-ini ka macio mothe uragerera uri cinia kareka uconoke. Agatigia aira maugage we ni uria mundu ni njui ni wa Ngai arwagirirwo ni Ngai aragiririo ni Ngai. Hallelujah. To ni Ngai mwega na Ngai mutheru na Ngai munene na Ngai mwihokeku. Koguo ni twambie kugoca na twambararie Ngai na tutugirie ritwa ria Ngai. Mubango uri urari wa thu Ngai ndanareka ukinyanire. Araturirie uru wa thu meciria maona mibango yao matubangeire tuthire. Ngai aroka rekodu mweru. Aroka rekodu mweru. Matwanjeire mariku tutonyeho. Twakinya hau
ti marima makunĩkirwo athire araikake matuoe na hĩ ciao kĩndayaya nĩgetha atũtenyerie moke maingĩre. Ngai arogocwo. Getũheo rwĩmbo nĩ Jimmy tuge wananjoya igũrũ niĩ ndĩ mũbacanie wanandĩrĩra nyenananana amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩta manene mũnene wa ita ndoiga nĩ woyanaga ũguo nĩguo tariĩ etagwo atĩa mũhumbi mũhumani nanene nĩkĩ nyĩmbo icio irariganĩra nĩ akũregaga gũthakagĩra. Haya nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ atwĩkĩire nĩ tondũ wa wega wake. Koguo ũgĩe na kanya kau ga kwĩra Ngai nĩ wega. Jimmy nĩwona rwĩmbo ũgĩe na kanya kau ga kwĩra Ngai nĩ wega tũkĩmwĩra wananjoya igũrũ niĩ ndĩ mũbacanie wanandũĩrĩra alalalala amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩta manene mũnene wana rwĩmbo rũu nĩ rũrariganĩra. Ngai witũ arogĩtũteithia nĩ tondũ nĩ mwega. Koguo arahũka ngoro yaku ĩgĩe thayũ no tigane na kare mũthia ũrahe Ngai ũtũgĩrie Ngai wambararie Ngai nĩ tũmawega tũingĩ agwĩkĩire. Daudi erĩrire ngoro yakwa gatha Jehova akĩmĩra gwata kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe Jehova. Akĩarĩria ngoro yake akĩmĩra ngoro yakwa gatha Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ kawega kamwana gwĩka. Atĩ arĩwe ũkuhagĩra waganu waku wothe tũkĩrĩ arekera in 2023. Rũciũ mũigana tũrekĩte korwo nĩ thirikari ya Kenya yũĩ marĩa tũrekire tiga Ngai amĩhithĩte tũngĩrĩ ona atuĩre gĩkuũ no Ngai aramahitha ona twĩkĩte mau mothe tũrekire Ngai ndatũragĩte atũhete kanya kangĩ. Agĩcoka akiuga atĩ arĩwe ũkũhonagia ndwari ciaku ciothe. Mawĩga nĩ maingĩ marĩa Ngai agwĩkĩire marĩa Ngai anjĩkĩire. Mawĩga nĩ maingĩ matũrĩtio nĩ maũru. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ ngũraho Ngai ngwambarario Ngai ngũtũgĩrio Ngai nĩ marĩa anjĩkĩire. Nĩ ũnjehoire mawaganu makwa mothe no gacoka we nĩ ũhonetie ndwari ciakwa ciothe. Ngai ũrogocwo. Nginya iria iremete Kenya ndũrekete ndwarwo India kũrĩa kuonekanaga tarĩ kuo kwega ũndigitĩire ndĩrĩ o gũkũ ũkahonia. Mawaganu marĩa ngwĩkĩire Ngai ndũtũmĩte thiĩ njera cia Kenya tondũ nĩ ingĩatuĩrwo ituĩro rĩũru ũkaruta nda Ngai agakũrekera. Ũkarutithia nda wĩ mũthuri ũkahe mũirĩtu mbeca ĩyo nĩ murder case. Ũngĩnyitwo nayo nĩ wohwo no Ngai nĩoĩ nĩ ũraganĩte nĩ ũrutĩte ihu ona rĩrĩa mweri ũmwe kana thikũ igĩrĩ nĩ ũrutĩte ihu wĩ mũragani wĩna murder case no Ngai agakũrekera. Nĩkĩo Thaburi 100 Daudi aroiga wega ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe Jehova. Ngoro yakwa thĩinĩ wa Thaburi 103 aroiga ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa o gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga. Arĩwe ũkuohagĩra waganu waku wothe ũrutithĩtie nda wĩ mũthuri na ũgatua ndũnoragana wĩna murder case no igũrũ rĩtikuonekĩte rĩtikuneanĩte kwĩ guoko gwa thirikari ya Kenya. Ngai agakirĩra mawaganu maku ũkaumbũra Ngai ndĩ mũragani Ngai agakuohera. Ũrĩcio nĩ igana mũraganĩte na matiũĩkaine igũrũ nĩ rĩũĩ na makirĩire kinĩ Ngai akamatheria na akamamũra. Andũ aitũ mũcoke muge Ngai ndekĩte. Arĩwe ũkuohagĩra waganu waku wothe
Ngai witũ rotũteithia. Uyo ngetwereirwo theft with violence, gukuiya. Wiyeta mũgũnda wene Ngai ndakuneanĩte moko-inĩ ma thirikari. Okaiya kwanyu mũciĩ, okaiya mũthuri, okaiya mũtumia waku, okaiya your brother, okaiya mamu wanyu. Ngai agũkire irio ciakĩrĩ waganu. Igũrũ rĩgagũkirĩra. Uciakire ũndũ mũiganu wakwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ wega. Ndirarĩ na case ĩngĩranjohire ya wici. No nĩ ũnjiguĩrĩire tha. Namwe Ngai akamarekera. Waire your brother mũgũnda akua. Waire your sister mũgũnda akua. Ciana ciake ũgĩcingata. Igũrũ nĩ rĩũĩ na nĩ ũngĩneanĩtwo moko-inĩ. No igũrũ rĩkarega. Kaigereke tũmuohere. Bwana asifiwe. Ni ũngĩtuĩrĩirwo ni wĩna rape case. Wĩna rape cases nyingĩ mũno. No igũrũ rĩtina kũneana kwĩ thirikari ya Kenya. Igũrũ government akĩria kingdom ya ũthingu no theru ĩradilire nawe. In a secret way. Ũrarekerwo, ũratherio na ũrathambio. Nĩ hararĩ no ũhũthũ. Ngai angĩenda gũkũneana gũkũneana wega mũno. Ukanyita mũirĩtu mũna ukamũrĩpa. Ukanyita mũtumia mũna mũtarĩ ndũgũ. To ciana cirĩpagwo nginya atumia nĩ marĩpagwo. Mũndũ mũtirĩ ndũgũ. Ũgũthite kũmuona nĩ akũnyita. Nĩ igana marĩpĩirwo makanitha-inĩ nĩ atungatĩri. Nĩ igana metagwo handũ hana nĩ atungatĩri. Makarĩpwo na nduma no ũhoro nake. Agakoma nawe na. That is rape case. No Ngai ndakuneanĩte na nĩ ũĩ we rapist. Nĩ wĩkĩte ũguo. Igũrũ rĩgagũkunĩka. Ore ciendu ngiri kuria njera tukurehagire tissue. No menya waganu tumaga ugie na favor na nduririkanagwo ni andu anyu. No iguru rigakwerekera, rigakuiguira tha. Cio ni undu muiganu. Na gukwira tore Jesu ali na mutumia ucio na ndire Jesu, no ndi muhiki wake. Amwire ndukae kwaga na thutha uyu. Undu ucio urikaga wa waganu ndukae kwaga na thutha uyu. Ndukae kwaniko. Iguru ringitua guku expose ndungitikia. Iguru exposure ya Ngai ndugana thake nayo. Ukamuriku uria wothe wikaga. Ngai erotuteithia. Na ndio unasikia mtu atabeba mzigo wake, waganu wake. George Keri maundu maria athi gwikana hau eika. Ngai ndangĩtĩkĩra kũnina mũciĩ wa George wa Triza nĩ tondũ wa waganu wa George. Ngai ndangĩtĩkĩra kũnina mũciĩ wa George nĩ tondũ wa waganu wa Triza. Asha. Ngai arekaga thika deal nawe na Ngai weika. Kwa kila mtu abebe mzigo wake. Ngai ndangĩpunish Theophilus nĩ tondũ wa waganu wa Rachel. Nĩ Rachel waganaga. Ngai ekũdeal nake individually. Ngai ndangĩnina Theophilus TV, Theophilus Church nĩ tondũ wa waganu wa gĩthirĩ. Asha. Aganaga eika. Kila mtu anabeba mzigo wake. Mũthenya ũngĩ ndirameraga mena ciana ciakwa Bishop na Cafes na Mimo na Beni. Ndimetaga Cafes, Dominic nimire Cafes. Karieri na Kaze. Mimo niwe ndimwitaga Karieri. Ndiramera niĩ ndirĩ ho waganu-inĩ wa mũndũ ũrĩa wothe arathi gwĩka. Mũrĩ andũ agima rĩu. Koguo mũndũ maũndũ marĩa athi gwĩka nako Ngai ndakana hũre nĩ mawaganu manyu. Tondũ gũtirĩ ũndũ mũtoĩ. Ndikana hũrwo nĩ waganu wanyu. Ngai ndakana tũme Theophilus icambe nĩ waganu wanyu. Ngai ndakana tũme Theophilus ingĩre ruo-inĩ nĩ tondũ wa waganu wanyu. Ndirĩ ho waganu-inĩ wa mũndũ. Na inyuĩ mũtigatonyerere waganu-inĩ wakwa. So gatagathĩria twatigana mũndũ ũndũ ũrĩa wothe athi gwĩka. Awĩke akĩmenyaga ihinda rĩa mahũra akahũrwo wika. Mwathani erotuteithia. Ndanĩkuo nĩ tondũ wa waganu wakwa thĩinĩ wa social media. Mũtikanarumie Theophilus. Mũkadili na Rachel Wangarĩ. Marĩtwa makwa ma gĩbandĩ Rachel Wangarĩ Kuria. Mũkadili nani ndĩika. Mwathani erotuteithia.
Bishop wani kwa thini wa social media ni waganu wake. Mutikana igirie Theophilus hoka na Recho mukadili na John Githire Nding'uri. Wika. Na ndĩrera meraga ati ingĩnyitwo nĩ waganu Ngai anyanĩke. Bishop ndakanage ũka kũhunjia rũcinĩ. Hĩndĩ o mtandao-inĩ nĩ Recho nĩ anyitwo waganu-inĩ na gĩthuri na haha. Nĩ kũ trend mũtikanage kũhunjia tondũ nĩ ndagana. Ihinda rĩakwa nĩko nĩ Ngai rĩakinyanĩra. Bishop nake anyitwo na hau waganu ndikaga kũroka. Koguo ndũkananjikie kana ndũkanjikie ikonia-inĩ kana Theophilus ikonia-inĩ rũrumio tondũ ũguo nĩguo andũ mekaga. Nendelea kumtukuza na kumuinua Bwana. We nawe noguo. Niru ni ihinda rĩa andũ matue matua nĩkĩ ũrenda. Nĩ atĩ ũrenda rĩa tũraragia icio tũkĩaria na family yakwa. Ngĩmera rũrĩa marĩ andũ agima mũndũ maũndũ marĩa areka. Joni ecogothe tũirĩtu na hau. Wairimũ nake nĩ ecogothe nĩ tũmwana na hau. Beni nake ecogothe tũirĩtu na hau. Niĩ ndigatonyerera waganu-inĩ wao. Dire ho nguga ota Jacob urierire Simeon na Lawi. Dire ho waganu-inĩ ũcio wanyu. Mũtũmĩte ndunge yes no dire ho waganu-inĩ ũcio wanyu. Koguo Ngai witũ nĩ atũteithie nĩgetha tũtue matua ma gũikara ũrĩa Ngai arenda. Na twambararie Ngai. Mawaganu mothe mũndũ atigane namo. Ũguarage ũngiuga atĩrĩrĩ ũcio ũragana thutha ũyũ ndũkae kwagana ndũkae gwĩka maũndũ matagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tukahoya na tugacokeria Ngai ngatho. Amen. Amen. Nĩkĩtwambe tũheo rwĩmbo nĩngũcokereria. Okay.
Ngai ũgĩthondeka wanajoya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama yaikĩtio nyuguto nĩanjirĩri ũru magĩthugundĩra mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi itanabacana ũkĩndirĩrĩra itanaharaganio wanajoya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wagorire hema-inĩ cia kĩnyarĩrĩko itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo ũnjoyũkĩnjoya ndanakurumana no kĩndirĩrĩra mũtirima wa wanajoya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama ĩmwe nĩũragia nĩkĩwanyendeire ndarora gĩthomo niĩ ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ guoya nĩwoyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩra wanajoya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wanajoya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama tuingie atĩrĩ mwendĩ ũragia nĩkĩ wanyendeire ndarora gĩthomo niĩ ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ muoya nĩwoyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega
kahora tu kindirithia wega ngikinyanira wana njoya iguru nie ndimuvacania wana ndirĩrĩra gũtiri makwa wana njarĩrĩria ona itarĩ ikuhe amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũnene wa ita. Mwathani arogocwo na mbararia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Ndaikĩtio nyuguto nĩ anjirĩri ũru magĩthugundĩra mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjoi itanavacana ũkĩndirĩrĩra itanaharaganio. Wow, etagwo Ngai atĩ ndatinanana anjirĩri ũru magĩthugundĩra mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjoi itanavacana ũkĩndirĩrĩra itanaharaganio wana njoya igũrũ niĩ ndĩmũvacania wana ndirĩrĩra mũtirima wakwa wana njarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũnene wa ita. Ũguo nĩguo ekĩte nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake na wĩhokeku wake. Ndoiga nĩ woyanaga ũguo nĩguo atariĩ mũhui mũhumbi nĩ ngũcoka gũcithikagĩrĩria rĩu rĩathi ngĩriganagĩrwo Pastor Monica ndakanauge nĩ ciake. Ngai witũ nĩ mwega. Thank you nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Ngai akũrathime na gwĩke wega twakorwo tukiumanĩrĩria nĩgetha tuone mawega marĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Ametutenda mengi ya ajabu ambayo hatuwezi kuelezea kama yale ambayo ametenda. Ametutendea, amenitendea. Kwa hivyo ukinipata ninamsifu jua kwamba ametenda. Ngai witũ nĩ mwega. Tuingĩre tuthie na mbere, tutikuga nĩ kũingĩra. Tuthie na mbere no rutani witũ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Na nĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio na kwambarario na gũtũgĩrio nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ gũtũra arĩ Ngai. Ũndũ ũcio tũkamũraha, tũkamwambararia, tũkamũgoca na tũkamũtũgĩria nĩ tondũ wa wega wake no tugi wake na wĩhokeku wake. Na nĩ Ngai nĩ gũtũra arĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku. Rĩu tuingĩre thĩiniĩ wa na nĩ thaa cigana itigarĩtie ndagĩka 6 na nĩguo ngwĩrĩ ndĩra Jimmy Kĩongo ngũrĩkia thaa 4. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Arĩa marĩ mwena wa Facebook Mwathani agocwo na Ngai witũ amwĩke wega na mwambararie na mũnenehie na aromũririkana nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai nĩ gũtũra arĩ Ngai. Na nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai mũtheru na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na gwĩtigĩrwo. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwendaga tũrore ũndũ wĩ haha na tũgĩteithio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũnene. Na mũthenya wa Friday, mũthenya wa Friday twakorirwo tukĩrora ũndũ ũcio ũngĩ na tũgĩkorwo tukĩrora kana ũndũ ũrĩa Ngai atũteithagia gũkorwo mũthenya ũcio tukĩrora kiugo kĩa Ngai mũtũra mwe tukĩruta maũndũ maingĩ ũhoro wa spiritual blessing. Na nĩ wega tũgagĩkorwo twĩna breakthrough kana twĩna irathimo mĩena-inĩ yothe nĩ tondũ wa wega wa Ngai no ũtugi wake. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu tuma narĩo rĩa kũririkana, kwĩririkania, kwĩrurumũkia mawega marĩa ũtwĩkĩire. Tũrekere ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera ũrĩa tũtaronaga maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Nĩ twacokia ngatho marĩa ũtwĩkĩire, marĩa ũtekĩte, marĩa ũgwĩka na marĩa ũrĩka. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũgĩkwambararia mũno na gũgũtũgĩria na gũkũnenehia nĩ tondũ wa wega waku no ũtugi waku na tha ciaku no nene waku.
tirira githithi gietha uturwirire uturirikane no twarirerie ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria mwathani witu Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho tutingiathie na mbere tutagicokeirie Ngai witu ngatho ni wega wake no nene wake na tha ciake koguo muthenya wa umuthi to ni juti na maundu maingi tutahutĩtie ndakorirwo nginengererio update yo ni mundu gwitwo ni Mudirito gatakati-inĩ ka maundu maingi muno tuterutĩte na tukiuga ni tuguthie na mbere namo na kwiruta na ni njui Ngai witu ni mutugi ngwenda tuingire uhoro wa undu uyu umwe thiini wa dreams kana vision iroto na cioneki dreams and vision iria tukoragwo twinacio tugukorwo na kindu gitagwo just introduction. After my introduction ndio tutakuwa na wakati wa kujifunza. Nijue muthenya wa rucio ngaigira tene to ningaguthuka ukanjitikiria ningaguthuka thibitari koguo ingiingira thaa imwe ne ndauma thaa 2 kana ndaingira thaa imwe ne ndauma thaa 3 ndukanarigwo niki ningaguthuka thibitari na koguo ri etikurora ndi murwaru no ningagithie thibitari koguo nijue tukageria kutonya kiundani sana siku ya kesho Mungu akitujalia tutaweza kuingia mapema muda wa saa 1. Sasa kutoka hapo saa 1 tuingine mpaka saa 3 hau kana thaa iria Ngai egutuhotiria muno tutigakiria thaa 3 riu tuingire thiini wa undu witu iroto na cioneki citu na Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene na Ngai wagiriire kugocwo Gertrude gafuku ke hakuhi kuihura Ngai witu ni mutugi na ni mutheru kandigitwo biu Ngai ni munene na ni mwihokeku na ni munene tukiingira thiini ni njiriga gutaririo na ngeria gukwira hanini about kiroto kana uhoro wigie kioneki tukirora tu o hanini na njira iria roho mutheru egututeithia na ni njui Ngai witu ni mwihokeku kiugo kiroiga atiriri kiugo kia Ngai mutura muyo kiroiga atiriri sorry uri hamwe nani thiini ndaguria Job 33 Job 33 Job 33 Maandiko maraiga atiriri utui horo wigie he iroto na cioneki iroto ciumaga ku cioneki ciumaga ku twaragirio tukuniki no nginya wambe umenye there are two types of kingdoms mothamaki makoragwo mari meri two types of kingdoms na thiini wa kingdoms ici tuki ci define hanini ni hari God's kingdom na Satan's kingdom na ici ciere ni operataga ya Satan's kingdom operataga through spirits evil spirits Satan's kingdom ikoragwo thiini wa operataga thiini wa evil spirit God's kingdom operataga through Holy Spirit kana through Holy Spirit of the living God ici ciere cikoro cianda thiini wa roho
ya shaitani ikoragwo thiini wa maroho moru. Uthamaki wa Ngai ukoragwo thiini wa roho mutheru, iri ikoragwo thiini wa evil kingdom kana evil spirits. Ya Ngai ioperate through Holy Spirit. Ukahota ko differentiate anything evil, it's against our Lord. Kidu you the evil. So that's why you see Satan's kingdom under evil spirit, evil spirits. God's kingdom under Holy Spirit. Holy ikugo theru, kidu githeru, ni roho mutheru. Na ici ciiri ni iri kindu gitagwo thiini wa Satan's kingdom ioperate through evil spirits. Ne koragwo na kindu gitagwo communication. Those spirits uria ciikaga during the night kana during the day ni communicate. God's kingdom through Holy Spirit of the living God ni tukinyageria communication. Nikyo iguaga Ngai atwaragiria na njira nyingi. Bwana sifiwe. Kristo ainuliwe na apewe sifa. Koguo riria kuramata ukoragwo thamaki-ini uriku? Which type of kingdom area ochuzete? So kana within wayo, that kingdom within wayo, it will communicate to you either day or night. Yes. Kiria God's kingdom ni tuheaga peace. Communication yayo tuheaga peace. But Satan's kingdom yatuhe evil, yamahe evil spirits. Ikinyagia communication na njira ya no iwe Ngai iraheana peace, kuria gutire peace. Confusion ni andu maheago. So when the Bible says in Job 33 verse 14 and 15, iratariria wega ati Ngai kwaria, kwaria Murugu ni aragia. Ugo ni gwiraiga kwaria Murugu ni aragia. Ugo ni gwiraiga koguo ati Ngai ni aragia. Nikyo ndakura ni kuri communication thiini wa God's kingdom, ni kuri communication. Na ndungirigu wi uthamaki-ini uriku we wahonokire. So andu aingi tondu salvation ni steps, ni kuri kuhonoka. Warikie kuhonoka ni kuri kindu gitagwo redemption. After redemption ukaigira thiini wa obedient, gutiri undu ungi ogwathiki tondu thiini wa kuhonoka gukurwo ni horu mundu akorwo amwite ndingira thiini wa kingdom na thutha woguo ni ukauga go obey that kingdom, their rules and their regulations. I'm there to obey. Na ni kingdom ira mundu ethuragira. So the moment ni andu ingi mahonokire message ni ya mbere, step 1 ya salvation, mahonokire but they are not how they've not redeemed themselves. Tondu ni matua mundu atuaga ida-ini ria ukuri ndigwika uno. Tiati miri ndiriho ya kwagana, tuina miri ya kwagana. Yes, na totiri ya chongi. Togiumiro guno tuoni arume, togiumiro guno tuoni atumia, but ni choice. It's your choice. And to make, it's a matter of decision. Make your decision. Choose which kingdom you want to serve in. Kana ni kingdom iriko you want to you want to associate yourself with. Thura ni uthamaki uriko urenda kwitania naguo. There is God's kingdom. It's all about
kiria righteousness and holiness and the true word of God. There is Satan's kingdom, full of lies, confusion, embarrassment. Ogo ni gwo thamaki wake utari no hana. Choose thura. So riria twitoro riu nikyo gukwira haria Kristiano ingi me haria mahonokire. Makorogo meenda thiini aigi na banene moigire ihoya ria toba ni ndahonoka kuma muthi, but they are under God nini Satan's kingdom. They are not matiri maratua matua magukoro redeemed tia kure koguo gutire ndu matangika na nikyo marera andu ginya nenda-ini thiwagane grace ni njiganu ikore urenda wikenie wikeke mandiko mariga ati moyaga mihari ya Biblia iri ikumaguna mathomaga oguo iri tu ikumaguna matiri undu ungi no ni njugaga wega tiga ndugaikara ura ndikara na Ngai wakwa nini ndatuire itua ria guikara uguo wonaga ndi mukigu kana ndi mugi nini ndatuire itua ndia moe ndamwiyetheire ngimumenya njira ciake ngimenya kiugo giake undu wothe nduaga kuma ngoro-ini thiini na ndiikaga undu ati nigetha ngenie mundu asha ni itua riakwa na ndiagaga ati kuagana ona ni thie megithi na thie nganywe na thie ngahure umarate tondu na muthuri aca ndimwiraga tiwe utumaga no njaga ni wega biu na ndihithanagie na ngoka haha na kona dada na njore wega muno uri atangimenya no ndigika uguo ndatuire itua ria kurumirira Ngai ni itua ngoro yakwa yatuire riu thiini wa andu ingi mahonokire me haria makiuga ihoya ria toba na mekanitha-ini makiruta wira me thiini wa Satan's kingdom. Tondu thiini wa uthamaki wa Ngai after salvation ni kuri na stage 2 ya redemption and then nigetha obedience eigire. You must obey. Nduri hingo ngikira thiini wa uthamaki wa Ngai without obedience, whether you like it or not. Riu andu aingi nikiuraigwa na banene ya Kristiano nio hene spirits because matiri marahota kuohorithania miri yao na mawaganu. Riu mendaga ati Ngai twaririe na tiatete tondu ni ashirika kuria hunjia ingi mario thiini wa Satan kingdom, kuria ini ingi gospel artist, kuria members ingi athuri atumia na kana iretu meko maragirio ni maroho mationaga thayo muthenya niguo maragia no tukumatiheagwo thayo tondu thamaki wa shaitani nduri thayo. So waigua ati Ngai amukwaria ni aragia na nikyo mandiko maratwira urira mucukani nake ni egukurira no kirumenya imutigeke Jesu akiugaga mutigeke ciiko iria njega maitho-ini ma andu. Mwathani arogocwo ni itua kata kauli itua ni riaku no umenye ni kuri kindu gitagwo both kingdoms cina consequences matokeo lugha ya mama maumerera kingdom Satan's kingdom God's kingdom ni ire consequences maimerera and that is communication maumerera maguo ni communication. Ngai oka gukwariria agakwariria agakwira taru hindi oranjaragiria uhoro wa githingithia ndiona gibururi wa Kenya ndirabite kwambata na kuruogo guthi kuhonokia ciana ngihonokia ciana no Ngai urandariria ndiona ndauma guria gwakwa kenda ndiamba guthi kuhonokia ciana ni ndiagwirirwo ni gitiri gia kioro giakitwo riu ngagwitika ti kioro gikahoboka gitiri giakio gikangwira riu ni ndionaga tondu ndiari kuhonokia ciana ndiriyumiririe ndirauma ndiratigire ndaima ndirauga reke ndenyere gwakwa tondu gitiri giki kirorete gwakwa ndiratanyera gwakwa riu ndiaina guoya riu gwakwa mari na ni hindi ndirakire ruthingo ni ruhuthu. Ngai kwaria ni aragia
nikio ndakura muthamaki Mary mari moimirira na through communication nio tuigiraga thiini wa agreement. After obedience tuigiraga thiini wa agreement. Na niwonaga nginya kioneki-ini kiroto-ini ukiaririo ati na riu kuma umuthiri Gertrude ni uridungatagira ni ukundurira ni nguguturira Ngai mutura muoyo. Twaragirio through kiroto-ini na cioneki-ini ukakorwo Ngai ni kwerekagia warning ona niho wiragwo ndugacoke gutwarana na uria ndugatonye ngari-ini ya uria. Ndirikanaga kwi hindi mwe Ngai anjariirie akinjira no ni mutungatiri uria ni guka nigetha muthie nake handu na muthuri wake no okari ngari-ini yake hahekirite kamera akarega guikara giti kia mbere kawaida ya muthuri gwira waheo lift tia guikara haha mbere Juskieri andugamira ngari ndonyeri ndina maundu meri ma kurega na ndatonya ndibati guikara hau mbere giti kiu ni gia trees ngaikara thutha no ndoito inyui hey so not unless rege ori urageciria ndikiwi riu ngirwo wona waikara hau hake kamera ino arenda mioe amitware thiini wa social media akoiga mwari na muthuri wake aikarite thutha ndakeyoya no arenda guguthukiria ritwa no igore nderu na ngionio nginya kala ya ngari yake ndegukeneria njui magoka na gakari kangi kanini nani atiru akanjira njikare hau mbere ati ni uria hete gitio no nderu ngirwo ni njira ya gukuonika thiini wa social media na hindi social media na ndiakiri ngumo ta thaa ici ai tugiikara witigire Ngai hindi bishop wakuire na Ikuru Ngai aroririkana family yake na aririkane mutumia wake na kanitha Ngai atunyitithanirie through de mahoya-ini thiete kuria Mizpa prayer center kwa Reverend Karanja tugicemania nake ku tiko njaririe ni nyendaga ndathie prayer center ndienda gutinda ngirutwo ka tuthie fellowship ikake ni ndiendaga nyendaga ngaikara hau ndathi guthikiriria Ngai koguo magithi fellowship ndiathire muthenya wa mbere akinyuna na muthenya wa keri muthenya wa mbere ria nyonire kirwo uhoro wakwa muthenya wa keri akinjaga muthenya wa gatatu ri ati nyumba uguo ri akirwo uma uthio mwiri u ruko gutwanyitirania nake uguo ru nake ni akorirwo ahe ndumiriri aheire ndumiriri tofauti aheire ndumiriri same neria ndahetwo nowe agereirwo na mwena ungi koguo thutha guikaraga niho mutungatiri cio kire kijatiriri ndenda guthii guguceria handu hana tonde igwire muthenya munari story hau ndikwaria makiria ma hau no ndu cio ni wakinyanire agiuka na ngari akije riu ni real akijira ndonye ati maguta macio maguta ndingeikara mbere wikare thutha na ni muthuru akiratwarithia na ni njikare haha na dija wa ngari ho nderirwo njuthiririe uguo nyone uguo dija wa ngari ho ndonirio ga kamera uria kahanaga na hindi akinjira ngimwira ati na ndenda ngari yaku ngiroro gutoni ndenda kurora ga kamera kau ngikona ngimwira aca ni ndigutonya ngari yaku ona ndukungua ndukungua ni ndina ngari koguo ngwenda kuga atiriri Ngai ni atwaragiria Ngai are okaga ageto inform akirehe information when the Holy Spirit arenda ko reveal any information spiritual information from God's heart okaga through a vision or through a dream koguo ni okaga guto inform ni okaga guto warn iyo yari warning watonya ngari nino consequences ukwandikwo thini wa social media nena bloggers
megugucambia gukurore na hamwe. Ngai ni ukaga gutuhe information teo ndiraheirwo earthquake. Turehagirwo information tugakorwo tu informagwo before those you happen. Nigetha urugame ithenya-ini ria kuga Ngai ndugetikirie githingithia kiu giuke. Nigi kunina andu aku ndaguthaitha Ngai. Ukarugama ithenya-ini ria kuhera. Ona kingitua guka gitigoka na hinya ucio. Nyingi Ngai ni aturehagira ndumiriri ya gutuhe knowledge umenyo. God's kingdom communication ya Ngai, when God communicate to us, atuheaga kindu gitagwo knowledge kana umenyo wa gutumenyithia maundu. Ukamenyithia undu wigie Israeli, ukagio umenyo wa ukagio umenyo ati ukaririo kiugo gikiri kirugo ukauma hau ina umenyo. Riria Ngai communicate kuri ithui ni atuheaga kindu gitagwo wisdom, ugi. Riria Ngai God's communication, when God communicate to us, ni atukinyagiria kindu gitagwo revelation or ufunuo kwa lugha ya taifa, na lugha ya mama ni ogurio. Lugha ya mataifa ni revelation. So otue matua nuo guthura kingdom iri urenda. Waigira thini wa kingdom ya shaitani na kendari undugi okaga John 10:10 okakoya. Ngai shaitani yereda is just to snatch that soul. Yumio thamaki ni wa Ngai koguo agakuya akaiye thayo akaiya riu koguo kurara ugakoma hey nduri wona andu matari nui gukuri torota hoyaga kuma umuthi Ngai uhe toro waku uri uroiga na undu wa hinya wa kiugo giaku aheaga endwa ake toro ndugakome toro iha huko haya ugokira ukomete niko uthamaki wa Ngai na wamanya uo ngitwarana ati ukomete ni uthamaki uri wathurire wa shaitani ukaigwa miau ati ugokira ugite shindwa pepo shaitani wamuna mamuraka ko na wethini wa kingdom ya shaitani ndwambia kurwo ndungioha kindu wi uthamaki ni wakio. Asha kindu kire wi thini wakio ndungikioha. Ugakoma ukaigwa mabati makihurwo ku ati ugakoma na Ngai ni akoragwo no ni mundu atana backslide. Ngai ni akoragwo ahete mundu kindu gitagwo information na warning signs ati we ni ura backslide. Ukarota utanyiretio ni magui we hey niki nimeota kama nimekumbushwa na maumbo ndomereria Ngai witu yukaga peacefully tinyiretio ni magui ui nigia kuwa na shaitani nigetha ndukahoere undu ucio ndugathie in a deeper revelation kana in a deeper kiria go seek that thing from God. Shaitani akurehaga spirit ya confusion ukauma hauja ugathi kugeithia ringi ni imbaku kana jirani ugatanyerio ni ngui ugoka ugite ni ndira confirm ri uhoro ucio ndakwira kumbe ni ngani ujikagiria magui nengani ujikagiria magui ukambiriria riu wambiriria kuhoya na wambiriria kuelekeza ile miale matimo maku wambiriria kumerekeria kuria gutari gu shaitani tondare ndora the haria ukambiriria kuga kumbe ni jirani yakwa witagwo reto nwe ujikagiria magui mau ndamukomithia riu ukambiriria kukomithia kiria gitari ho karega ku deal na spirit ya immorality na ndio iragutenyeria kabiriria kwirwo i muthakati we amia ndi muhonoku na we mwega eri muthuru waku ni akenaga we ringi ugaciera kawairuri gathoroko gituma
ugakorwo hau na tu ukiugaga we umarayo gakuingira nduri undu riu koguo kuma umuthi uthure ni uthamaki uriku angikorwo no uhonokete na no waganaga nduri thiini wa uthamaki wa Ngai reke twarie ma nduri thiini wa uthamaki wa Ngai angikorwo ni uhonokete na ni uhenanagia nduri uthamaki-ini wa Ngai. You are in Satan's kingdom. And that's why that spirit of confusion is full then you ameshiria mako in your mind. Agikoro ni uhonokete. Karu ni jugaga wega gutiri mundu endete nyimbo cia reggae akagira. Especially cia Lucky Dube. Ndungiekirire rwimbo. Ona muthe ni ndiruiguaga. Ndacibundithitie ciake ciothe ainaga tukaina nake ati ona korwo ni gwika kiri ingi cirekondi wega muno no ndathiaga handu na ni honokete ngigera ugu na hindi nyuma kuhunjia ndi murimo uri ungi nyambatite ngathi ngiciguaga ati ngauga ati kuinia mutwe ti kuru ngira Ngai kura mwiri wakwa kura meciria makwa kura roho wakwa nyimbo-ini ici kura mwiri wakwa nyimbo-ini ici kura thamiri yakwa nginya meciria makwa ngwenda kuina rwimbo ndikuina nyimbo cia Ngai witu ndi ukombo-ini wa nyimbo iria ingi itaragocithia Ngai ngira Ngai ngura ni ngwenda kuina rwimbo rwa Ngai witu ndi uthamaki-ini wa uthingu na utheru na uhoro wa ma mwathani arotutaithia riu ona umuthi ucio ingitinde cikiina ndingihiuria mwiri wakwa ndingiina mwiri wakwa ndingeinia mwiri wakwa ona kanua gakwa Daudi aroigire ona ngai icio ndingicigweta na kanua gakwa akirega koguo ngikoro ni gutua matua nikio raigwa Isiraeli moragia nyimbo cia Ngai witu ni igongona riri muoyo twahota atia kumuinira twi ngombo andu ingi mahonokete na ni ngombo cia mehia nduri iguru rathi dada ndugu na ni guthinagio ni maroho ma Saitani ndungihota gwitigithukania na muginyo wakati utakata kauli nikiona andu ingi no mekunyua makareba mataretigira makahura muno tutigithie andu aria thingu membirira mekuria kungi no Ngai eroiga ni Ngai wa aria mari muoyo undu cio ngumutungatira no thingu aranyenda ndi muoyo ndi wa bata maitho-ini ma Ngai riria ndi muoyo ndakua ndirio ndungi njetereire tarumbeta tu takapolia machoni masikioni mwangu nisikie na macho yangu nitakapoyafumbua hivi nione mwana wa Mungu. Bwana asifiwe na Bwana atuonekanie. Kata kauli. Nikigituma andu makoro na connection ya spiritual husband and spiritual wives because you refused to separate yourself from spiritual prostitution, immorality, homosexuality, lesbianism, gayism noaramirwo kwetigithukania na maroho macio. Dege kwa ukoro you don't do it physically but spiritual you're connected in spirit. How? Iko cio turaga thiini wa kiria wa pornography. That shows that you are connected with that spirit, with those spirits, not the spirit, the spirits. Kogu nake maroho maya mokaga mare tumetaga ma spiritual husband and spiritual wives ni andu mokaga mehananitie na roho muna agakoma nawe agagutigira defilement no metire rape no metire ne rape yo tuko kimundu toy ni igana maumagiriro ni athuria waria makuire tondu ni eregire gutigithukania mwiri wake na waganu no akoragwo ihinda-ini ria riri kamwana karia ni kagira kuri andu matari akure ati wona kindu andu wone muruithe wanyu wanyona tiga kunyona ure tungiagana nawe nyona tu nginye giteini gio thamaki tirerera no nyitirire kiria kiri thiini wakwa nginye giteini gio thamaki. Ngai witu arotutaithia na turirikane na twike wega ni tondu ni mutugina ni munene
Koguo ware mo gutithukania mwiri waku wetereire spirit igu communicate nawe atia. Koguo gukarahurwo andu ni roho warahuragwo na andu maugaga that is impossible. Tawi uria Saul athire kwi mutumia ucio, King Saul athire kwi mutumia uria waraguraga akimwira ndenda unjarahurira roho wa Samueli, tondu Saul endaga kuiya roho wa Samueli athie kahenia andu naguo. Uria Samueli atungata na nikio iguaga hithaga utungata waku thakame-ini ya Jesu Kristo, hithaga mwiri waku thakame-ini ya Jesu Kristo. Nie ni ndegaga gukorwo connected even spiritually kana in spirit na mundu wothe. Njiraga Ngai ndugetikire nginya image yakwa yumirira mundu mwaganu. Ni ndarega shaitani ndekurutana image yakwa wira mwaganu ateithie kaumirira ati mundu rume no kana mutumia. Ni ndarega njiraga Ngai ni ndarega hithite mwiri wakwa thakame-ini ya Jesu Kristo, hithite ciega ciakwa thakame-ini ya Jesu Kristo itiguthi kwagana. Riria ndi toro ciega ciakwa ciothe nacio ihuruke, roho wakwa uhuruke. No ti ndakoma roho wakwa ukayuiyagwo ni araguri ni arogi ukarahurwo na witoro. Nduonaga kuri andu mokiraga wamwira thiaga kome ndahota guthi gukoma ni kunoga. Njira Ngai ndathie toro ndathi kuhuruka, roho wahaho toro waha kuhahuka, toro wa mwiri wakwa ti guiyo ukarutithio mawira mangi ni daimono. Ni ndarega ni ndire wa shaitani, ciga ciakwa ti cia shaitani, mwiri wakwa ti wa shaitani, roho wakwa ti wa shaitani. Na ni ndathuririo thamaki wothingu no theru no horo wama. Angikorwo ni gutungata Ngai unjerekerie kuri andu aria turi roho mwe, nyumirira utume manyone cionekine na iroto-ini ngimakinyirie horo uria mwega. No ti ati ni ndathie ati ndege spiritual kiwaiza ati ndathie ugu ati kanya tirechoka. No ndarega mwiri wakwa ndawohithanie na thakame ya Jesu Kristo. No nginya waririe mwiri waku ndukanarahurwo uthie ni tukarora horo ucio rucio mere itu ndikanarahurwo. Mwathani arotuteithia. Mukadirikanie ndakinya rucio Ngai atuiguira tha. Koguo ni ihinda riega ria kwĩria ni uthamaki uriku ndatonyire thiini waguo. Uthamaki wa Ngai ukoragwo na Holy Spirit, God's kingdom. In God's kingdom there is Holy Spirit and there is communication. After communication there is macio mothe meho. So na thiini wa certain kingdoms ni kuri macio mothe, kuri spirits, evil spirits, na nishikinya kindu gitagwo communication. Koguo kuma muthi ndugetikire roho waku wakoma komaga na ciga ciaku ciothe nginya nguo ciaku wirage Ngai angikorwo ni thiti uthamaki waku ndi thiini waguo ni uhuthikage guthi kwira andu aria turi uthamaki wothingu no theru no horo wama makanyona ngimomiriria. Mwathani arotuteithia. Koguo ri ati uture hau no wahonokire miaka mindi no hingo ciothe ati ndotaga na atumia ndotaga na ndume no niwe mahitia niwe ni waganu ni kio rigwa ati ni ngoro cianyu ciendire kwagana ni waganu andu mendire waganu ni arume igana matwarite atumia mbirira, ni atumia igana matwarite arume mbirira, ni iretu igana matwarite arume mbirira. No rio hau ati ni ngoro yakwa ndiri kuona muhiki ndio ndungi na ndio wi kanitha-ini na mundu okagukwira uguo na ni mundu murume arakwira uguo na we hindi arakwira ati na we mundu muka ni roho muru kurwo thina niwe ni uthamaki uri uri thiini waguo, roho uri uri thiini waku niguo, tondu thamaki marayo koragwo ku thamaki ni wa shaitani. Ona twagerie kuuga atia ati ona twagerie kuuga ngaki ati Ngai ni emeri no iguku arenda twikenia augire wega waremwo ni guikara we hika kana uhikanie na we uhikite ni wikite wega, ona we uhikanitie ni wikite wega. Ni Biblia ni na undu wa hinya wa kiugo giake na koiga we utahikite kana utahikanitie wikite undu mwega muno. Toyo ni sacrifice
sacrifice angĩkorwo wikaraga ũguo unamaanisha bila masturbation. Unajua kuna wengi wanasema kwamba mimi nakaa vile, lakini iko masturbation ni mkali number 1. Even roho wa masturbation huyo thamaki ni wa shaitani, because our spirits, those are spirits. Shiera horaga ciiga ciaku, ikara hora kiiga giaku, ukambiriria gwiciria kwagana. Ti waganu ni guthuro thamaki. Koguo gatagati-ini ka iroto na cioneki, gatagati-ini ka wira uria urutikaga twitoro urutikaga, haleluya, kanitha wa Ngai, urutikaga ni tondu wa thamaki uria uthurite. Koguo itua ni riaku, niwe ugutua matua mau. Itua riu ni riaku. Ni tukurui ati mundu menu wa guthukia meciria maku, mundu mukanu wa guthukia meciria maku ati ahetuka uguo na ati keina ona akehiuria ona ahetuke guci munyitete ati akorwo ingiria tonyanie na Ngai handu na ni ukamenya Ngai ni wa bata riria ugakorwo uhihinyetwo ugakinyio kona-ini handu utakahota guthie. Nduri ndungi ukahota ugaikara oro hau, na nduri ndungi ukahota utindikiririo hau na guoko gwake. Ndugokira na ndugathi na ndukaria. Haleluya. Kata kauli. Hata hivyo tawikira honoki-ini wa kuhenania. Ni kuri andu ingi haha uguo, whether they are married or not, kana they single mothers kana widows kana widowers, mahuthagirwo ni spirits na ni ahonoku. How? Kiroho kiuru kingiuma kimundurume kingi kiarahurwo giuke kiroho ni spirit ndakwira iyaga image. Ukayiro image ya mundurume muna, mundurume ura wi thiini wa Satan kingdom akayo na cio spirit cigoka nikio igwa kuria matu-ini kuoranirio tiriri ni roho riku ugukora Ahab. Roho wa maheni ukiuga ni nie nguthie ndonye kuria na fia ciothe tuhenie Ahab. No mundu gwitwo tondu anafia ciothe ya mathara mari thiini wa Satan's kingdom nikio roho wa maheni wokire thiini wao. No Mikaya wa Imla tondu ari thiini wa God's kingdom, thiini wake kwari na Holy Spirit. So there is no way a spirit of lies would tonya thiini na arie thiini wa Mikaya wa Imla, no way. So we irigurira warikie kuirigurira ugutwika oro uguo, na tutaona matokeo. Kuna matokeo ya spiritual husband ayo, kuna matokeo no tukona moimirira. Ni kuri moimirira ma homosexuality, ni kuri moimirira ma gayism, kuri moimirira ma lesbianism. Hatuko hapa kusema ati iko cia rume kwa rume ni njega kana ti njega. Tui haha ni ndi ha gukwira tuaitua no menya gutiri thamaki utari consequences. Kata kauli ni kwako. Iguru thumbi ni wokamekira, mwiri ni wogacenjerio, ni ngacenjerio wako na ndiho kurikana no tungata dana tungata. Nawe iherero ni wogane ugatoharurukio kuo kana harurukio kuo ni itua tuaitua. Tutire hakuga ti homosexuality ni njega kana ti njega, kana tuge andu mafati kuhikia mutumia mwe anga mafati kuhikira na tutire ha debate icio. Maandiko ni matugiritie tui haha utue itua riaku ndirio urenda gutua. Tutaona matokeo. Koguo Ngai ni atuteithie rucini rwo mutheri thenya na daika 35. Koguo tiga kwenda ku atungatirire marenda kuhithirira mehia na mawaganu. Ngai arokura neme cianyu, mumenye Ngai ndangicenjia. Erire Musa rĩtwa rĩake nĩ itheru rĩtikanagwetwo na mũndũ, nĩ itheru na rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ itheru. Mũndũ ũrĩ itheru nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ tatuĩte matua ma kũhonoka. Nĩkĩo ũrona andũ aingĩ me stage 1 ya salvation, nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani. Nĩkĩo ũraigua atĩ njĩra ĩyo nĩ nini. Nĩkĩo marĩrwo inyuĩ andũ aya karũru gaka kanini ti aingĩ arĩa kũre, tondũ ti mũthako ũrĩho.
Nikio raigwa na mbere thiini wa bururi mugima Elijah erirwo Ngai ena 7,000 peke yake. Tawishi ni millions cigana ciarĩ kuo, but Ngai, he had only 7,000. Those who are righteous. They've not bowed thiini wa tungatĩra Ngai cia mihianano. Tuitua. Okorwo eterire mundu atue matuke haha uguo ati ire chui gwiko ni gwika wega gerera icio ciothe tutiguta ihinda. Kata kauli. Iherero no gatonya. Igoro kuria thingu-ini utheru-ini no gatonya. Watu itua. Riu andu ni matige kwagana in secret places. When you are going to those secret places, because you know those places you are going to do evil, there is no need hiding yourself. You will not hide yourself forever. You won't hide yourself forever. It will reach a time where expose you when you're the maki wa Ngai. Do it openly. Do it openly. Thiaga bararia moko mako ngikanyona nginya supermarket geraga iyo na riu ndi wika. Ona riu ndi wika, ona ndagerera hatukainde hu kandikitwo incense spirit jiraga iyo na riu ndi wika, no ngure hana ngunde iri tatu na guti mundu ungimenya. Ona riu ndi wika gugutungatira no thingu no theru. Ngwamurire mwiri uyu no thingu no theru, ona ndi wika ngi. Ona andu matariho kwa guthathaia tu, ngakugosha na ngakombararia. Ni itua ugutua. Koguo niki uraigwa twathoma Job chapter 33 verse 14 and 15. Ati kwaria Murungu ni aragia rimwe. Yani ona ria kere andu mangiaga kuromboria. Yani kama watu hawatili maanani. Yeye yuongea mara ya kwanza anaongea kupitia ndoto. Hata hava moyo anaongea mara ya pili kupitia ndoto. Okaga kuigua. Ngai akambiriria gukwariria kuhitukira nyimbo okaga kuigua. Ngai akarekia kiugo okaga kuigua. Ngai akarekia indo. Ngai arekagia nginya refi wahitukira ukaigua na wewe wirire we ndore monoku. Okambia waigua ugacokerera Ngai. Watuika mbura mato ugaikiria uhoro wake. Koguo thiini wa thamaki wa Ngai ni kuri communication. He communicated with Abraham. He also spoke to Jeremiah, Ezekiel, Nabi Isaiah, Samuel. Acio they are through them. Through the Holy Spirit. Kuhetokera dreams and visions. Na andu ingi marenda maririo ni Ngai me ha stage ni 1 ni honokete. Kahonoka. Koguo kuma muthi wona andu makiaga na mena iremba tiga kuona tari andu othe. Ni kuri andu mahonokire tu makioho iremba. Tia kore. Gutiri undu matangika. Ndugakwazike. Na ndugacoke kuria ati riu ano wahonoki tigana wira ucio tutiri naguo. Ciuria ta icio tigana nacio. Ukeraga Ngai gatagati-ini gacio meko ni igwinjiraga Ngai gatagati-ini ka maragoconora ameirabu-ini ameko ndwiyageire matigari ni gwinjiraga Ngai ndwiyageire matigari gatagati-ini kaya mena iremba ndwiyageire matigari gatagati-ini kaya mena kola gatagati-ini kaya science yugaga uguo niu bishop rake ya bishop niguo maekaga science interpreter bishop mamwikaga uguo reverend pastor mekaga uguo gatagati na ingikoro ndahitia I'm ready to be corrected andu gatagati-ini gacio ocio ma bishop ma reverend na ma pastor na ma bishop acio thejiraga Ngai ona aya marahura maraya aya maranyo ndwiyageire matigari maitho maku matikarore amaragana orore matigari maria marakugoca magakwambararia no thingu no theru no horo wa magatoro makare riri ndaguteya muno ndimwiraga tu netha ririkana tu no harurukwo netha ciaku oririkane ni kuri aria marumiti horo wa thingu matari marainamirira nginya mihianano. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kukata tu kauli tu, kata kauli yako. Utiri uhoro wa gutinda ati andu magipembelezo tigana imehia fanya vile unavyofanya. Neno limekupa ruhusa. We muhe urerwo
we uragana thina mbere kwagana, we urathi ngathi na mbere guthi, we ureka wega thina mbere gwika wega. Anasema naja upesi na ujira wangu mkononi. Nitampokeza kila mtu kulingana na yale ambayo aliyoyatenda. Haleluya. Koguo thamaki wa Ngai ni waragia. Ngai ni akinyagia. Riu ino ni otuma thini wa introduction ya dreams. Na tutonye thini wa kioneki uigwe ni kiroto-ini, kiroto ni kio dream, kioneki ni gio tuku, vision utuku. Andu magwatwo ni toro munene hindi ria makomete uriri. 16 kaigate nirio ahinguraga andu matu, spiritual eyes. No taro ria mataragwo akawekera ruri. Atutaro ria tutaragwo tuku ni uthamaki wa Ngai, aria turi uthamaki wa thingu no theru no horo wa ma. Utaro ucio tutaragwo Ngai awekiraga ruri, agatuma undu ucio hinge. Amani Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona ishara zake. Ati ni utuku, ati iri utuku ucio ati kiroto-ini kana kioneki, ni gwira kioneki, vision ni kuona. Kiroto tuheagwo toro, uhoro twi toro. Ati ndirenda atiriri hararara tukaheo ni thimu, nikio onago kiaririo thimu, kona thimu yaku ikiura. Ati ndoire ngirota wai Ngai ndarigiciria thimu yakwa ndukareke iona niguo savete ihinda rinene. Uraririo uhoro wa iroto ciaku. Thimu ni weno iroto. To thimu tuthikagiriria mathani agocwo ugathikiriria ni thimu. Ni raini yaku ya mathaithana thimu iyo uhoro-ini wa thimu wa iroto ciaku, tondu ciiyagwo ni anabii a mathara na roho moru wa Saitani. Tondu Saitani niyo ndangihota kuiya iroto citu, kiria ekaga atuikagiria spirits cia kwagana, wagane nigetha hote kuhotomia uhoro-ini mwene-ini waku wa kwaririo ni Ngai. Bwana asifiwe. Mwene-ini waku wa kwaririo ni Ngai. Mwene-ini waku wa kwaririo ni Ngai. Iroto ciarikia kuiyo ni undu uriku urimenyaga? Gutiri undu urimenyaga. Kioneki nikio raigua ati ndaiguire tari guoko gwake njigirirwo. Kioneki mundu oyagwo ukarehwo studio no ono tari wa miuka, ukerwo no ukonio studio riu uraheo horo ni Ngai ukionagio. Maitho maku ni kuona marona, ti kuigua. Ta muru wa mundu ni oyagwo kaingi, ngioyo muru wa mundu akioyo muru wa mundu. Nikaigua nginya hindi agituamba-ini ti kiroto, niko oirwo na guoko agitwarwo gituamba-ini kuria mai mekagira kiria kiheo rohoro ku. Mwathani erotuteiria to ni mwega na ni mutheru na ni munene na ni mwihokeku. Koguo kioneki ni kuona, nikio ndakwirire kihananagio na television. Ati ndeire ngirota mwana wakwa oraga television. Mwana ni ile mtoto ni kama ufalme, kidu kiria, kwa sababu Yesu Kristo ndiye alilinganishwa na kuwa mtoto. Mwana ariwe kigogona, Yesu Kristo ni kigogona, aliye na mwana ana ushuhuda. Koguo urero ati we geria kurora thamaki ucio ri thiini waguo ni ugwetora njira yaku ya kuona cioneki. Cioneki ciaku ni guthira irathira, no mundu ndaiguaga. To ni kuo woyagwo gatwarwo gathio konio maundu maria mariku. Mwathani erotuteiria ugathio karutwo maundu maingi, ukoyo ona thaingi mundu ni arahuragwo gitanda-ini ugokirwo gaikara thi, ukona mundu cia kungetheire
eguka gukwata kagakora no okirio roho waku na wake ukambia kungenga ukanirira. Menyerera cioneki ciaku, cioneki kiroto, iroto nyingi. Kiroto ni giteithagiriria tugakura kiroho. Cioneki no ituteithagiriria no muno makiria cioneki citu ria ciraiyu wimenyerere ni itutongagia physically igatuma tukinyanire. Menyerera kioneki giaku to niguo tuonagio rucio ugatuika kindu kina koga tiga tu ukaina gusha na oguo uikaraga wetereire. Koguo Ngai witu atuteithie atuike wega turirikane na aturoirire. Oguo niguo kioneki githiaga ati akauga atiriri ati andu akwa andu magwatwo ni toro munene. Hindio niguo Ngai atora kioneki kana kiroto. Andu magwatwo ni toro munene niki riria tura move, when there is movement from this place to that corner, from that corner to no, riria kwina movement ni tukoragwo na minoga tutingiigua Ngai. Nikio igua ni wega gukorwo na ihinda ria kuhuruka. Ihinda ria kuruka ni Ngai watwambiriirie akigia na kindu gitagwo resting day. Hallelujah. Atwaragiria hindi iyo tuko. Niki gitumaga arogi, witchcraft and sorcerers na devil worship marutaga wira utuku tondu muthenya tukoragwo mihango-ini matingihota gutu attack, but tukurire tukomete nake wakagambirira mwana uria ungi tungorotaga kungorota. Hindi iyo tukomete aria makomaga maroho mao mateiguite na mateiteirie ruirigora mwaki wa roho mutheru nio maatakago. Ria mirimu iraikio tuko tondu ikagio tuko. Aria mathia rungu rwa iria mathiaga utuku. Aria matonyaga thiini wa Freemasons na marao chino na mwaki wa roho mutheru mathia utuku. Wa shaitani magogona ma sacrifice marutagwo utuku. Mwathani atuteithie. Riu muthenya ikoragwo ni kwa accomplish mission yao. Riu na ithue ni tufatie kwikunikaga na maroho maitu twekunika na thakame ya Jesu Kristo nyumba citu, tugacoka tukanengereria muriithi mwega arute wira. Kamuririkani ukamura uroiga gutire ndarugamia kiugo giaku gutire muguo wothe wa mbara uthagathagitwo kana ni utuku kana ni muthenya uthagathagitwo iguru ria kwa kuhotana. Miguo yothe uranjira ati iria yothe kirekerio kuri ni ukumiunanga na ni ndakunengera utuku uyu muriithi mwega Jesu Kristo ndeithia utuku na muthenya. Miguo yothe thagathagitwo ni tondu wakwa utuku riria ndi toro na ciana ciakwa nyunangira na ndukareke muguo no mwe unginyire. Koguo miguo ya merimu igoka kaunango mukinyaniria o matuko ukinyaniria. Ngai arotuteithia mukunangeri wa migwe akunangira yothe gutire muti wa bara uthagathagitwo iguru riaku ukahotana. Rugamagia kiugo kia Ngai utuku. Koguo ri atiriria andu metoro niguo Ngai nigetha Ngai akagia na ihinda ria kuhuruka. Ni ni ngoretwo out of my own experience gona even those moment kana those days goragwo ndi munogu ndaruta wira during the day utuku kwaririo ni Ngai hari ni hinya togoragwo munogu muno. So katwira ati hindi iria makomete uriri kururira kiugo kiu uriri ria makomete no riri ndumataga kana urakoma thi ucio no uriri wakoma gitanda-ini ni uriri riria makomete uriri ti mite-ini ti irabu-ini ati ndakura ndiraiguire Ngai thiku ngiti irabu-ini ria makomete uriri. Na nikiunagwo na ria twikesha
ndungithi kuga kuga ati au ni ndarota obvious to kumenya uma toro uku no tuhaire kioneki ndonio kanitha-ini tuthia kuigua uria Ngai aroiga haria kuhetukira muthinjiri Ngai Kesha, that is Kesha's story. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana inuliwe. Yesu Kristo mwana wa Mungu inuliwe. So mari oriri. Nikiugwiraga rora kiriri giaku. Ndugakururirio ati uriri uria wikagirwo masturbation Ngai ndaceraga. Gutiri uthamaki wa Ngai. Uriri wandu aria pornography ucio ti ukitanda kia Ngai. Asa. Uriri wa hiko cia rume kwa rume utigitanda kia Ngai kana atumia wa atumia titanda ona mwiki atia. Mkubali mkatae. Ogwo niguo kuri. Ngai ndangicera. Gitanda-ini kia muthuri na mutumia mahikanetie. Mutumia ena gacie wake na guku nake muthuri mwena uyu ungi ni ari kali murimu gake muci ucio Ngai ndangicera. Gitanda-ini kiu Ngai ndangeria tondu othe ri Ngai amaroka na maihuritwo ni umaraya. Ni ubatie kuhoyaga tondu iri ngiwa partner e muthuri mutumia kuri auma. Keraga Ngai ni ndukandiheririe waganu wake. Nundi ndamura gitanda-ini haha ndirakoma ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ndatua haha kigongona njaririe utuku umuthi. Na ningwenda gutwarana nawe tondu uyu ucio uria areciria kana uria areka ndui ningi niwe wendete Ngai. So oyaga relationship yaku na Ngai iri kindu personal. Mwathani arogocwo igikwa ukoro nguoneka ta ndirahura iko no andu metagira kaundu kanini. Andu ni maganire maragana utuku na muthenya matiri na witigiri wa Ngai thiini wao. Ore urenda gwiciria no mani ati Ngai ni mutheru koguo Ngai aracera gitanda kino thingu no theru no horo wa ma ti gitanda-ini kia muiritu ati urarara ati urairio ge communicate na arume ati shoke wigue Ngai ndungemuona asa arauga ni mutheru we mutheru wa utamaga njira ihururuka-ini we mutheru ni mutheru aroka gitanda-ini kino thingu tanda-ini kino theru. Ngai arotuteithia na nikio rigwa nginya mbirira ya mundu ucio mukuo nginya kiimba giake nikirangagirwo. Ngai ndangitikira kiimba kia mundu wake githithi gikaruta wira moru na shaitani athie teri-ini athie kihuruko-ini geterera nginya riria roho ucio karahurwo ni Jesu Kristo karumbeta. Mwathani atuteithie. Koguo rora gitanda giaku wega. Gitanda kiohereirio miano ati ikaigwo haho gwithito cia ndaimono cio ugo-ini ehe kuu Ngai ndangearia twiri itanda icio nginya cucu aria mohereire na magakira nginya magikua ona gikuo kiao gikorwo kirio kia kiriga mundu muthingu akua kindu gitagwo peaceful death. Even arrangement ya gikuo kia mundu muthingu ndirigaga nginyo na ihinda riake muthenya ucio wake wa mathiko ndarigaga. No mundu mwaganu athikagwo na thina umwe mwingi muno. Thina umwe mwingi muno agiaga andu we muoyo akagia andu nginya mbirira ana akagia andu nginya mochari. Mwathani arotuteithia ona kwa family yake itangitigithukania na roho ucio aturaga aganaga. Koguo rora gitanda giaku hau niho Ngai nikio raigwa erire Isiraeli riria ngoka itanda-ini cienyu iraro-ini cienyu ngore kwina thahu nikuhunduka ngahunduka. Mwathani arotuteithia. Koguo ri
Githĩ ti kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra ũguo? Na Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. To nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Koguo rĩ, rora kĩraro gĩaku. Rora kĩraro gĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, nĩrĩo ahingũraga andũ matũ through kĩ? Roho wake mũtheru akaria. Nikĩonaga nginya ona ũngĩthiĩ handũ hambĩrĩrie kũhunjio nĩ mũndũ mwaganu, Ngai agakũhingũra matũ ũkambĩrĩria kuona we akĩhunjio na ndũrona ũndũ ũcio, ũrona ũndũ ũrĩa atari, ũkahingũrwo nginya matũ. Kaigua mũndũ nĩ angire reke njehere. Mwathani arotũteithia. Koguo ahingũraga andũ matũ ũtukũ akaheana ũhoro. Nawe rĩ, Ngai ndaga matũ maku. Matũ maku nĩ matindaga makĩthikĩria atĩ maitho maku wĩra waku nĩ kwĩrorera na gũsearch. Na gũsearch maũndũ marĩa matagĩrĩire. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũtinda ũkĩona nĩ video cia waganu. Matũ maku marorage kĩrĩa maratinda makĩigua during the day. Ndũgatahagwo. Kũrĩ andũ mendaga gũtinda makĩheana ũhoro wa ũndũ mũru wa andũ nĩ mũndũ ũcio nĩ ũkwaria matũhũhũ. Ũingĩ wa ũhoro nĩ ũtũmaga andũ marote. Tondũ kũrĩ iroto cia Ngai na cia ũingĩ wa ũhoro na cia Saitani. Tondũ hatire ona kũrĩ mũndũ ũheagwo akwĩraga atĩ ndarota nawe. Tondũ hingo ciothe nĩguo arakuona. Utagiuka kuhe kirota ati kai ndicho ndotire nawe. Ndarota ati niĩ tũgĩka ũhiki nawe na twahikania na watuĩka mũtumia wakwa. Kĩu ũtakĩrĩ kĩroto kĩa Ngai. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo meciria-inĩ maku. Ndũrĩ ũndũ ũngatĩrĩ nyuma. Ngona ngĩhunjia hang'ang'anire kũhunjia na hĩndĩ ĩyo ndĩna retho ta ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo wĩra waku nĩ ai rĩa ngona rĩtwe gwakwa. Aina mĩrigu akĩhũra nguo ĩyo hete cuka. Ucoke gũka nĩ ndotire na. Rĩu tondũ ũhoro ũcio ũtũraga meciria ndotire nawe. Wĩ gwakwa ũkĩndugira. Wandehera mũkimo na iria. Ndona Ngai arenda njere gwaku. Ndingĩtĩkĩra ũcere gwakwa. Ukiri mũninani. Ukiri mũthũkia. Mwathani arotũteithia. Nĩ ihinda rĩa kuona maũndũ mamwe. Kwĩ iroto imwe tũheagwo. Niĩ nĩ njũĩ harĩ mũtumia ũmwe ndendete mũno mũbaruhia. Wahĩngĩcirwo. Nĩndanoga. Wahĩngĩcirwo. Ahĩngĩcirwo nũ? Ahĩngĩcirwo nĩ diviners. Ndamwendete mũno arĩ mũbaruhia. Arĩ mũrata wakwa mũno. No ndakenire gũthiĩ ũhiki-inĩ wake. Ndakenire. Na arĩ o aku gwitũ hau nĩ imba. Na ahĩngĩcirwo nĩ diviners. Atĩ Ngai uga atĩrĩrĩ. Atĩ ũyũ ti mũthuri waku uthi kwĩ mũthuri ũngĩ. Mũtũrĩre wake ũkĩbaharagana. Koguo Ngai nĩ atũteithie na atũririkane. Na atwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Koguo wĩmenyerere. Ndũkae gũkorwo ũkũreherwo haha maũndũ ma iroto. Nĩkĩo ũraigua atĩ Ngai atũhingũraga matũ. Rĩu koguo mũndũ ũcio akĩenda gũgũfeed nawe wĩ kĩroto-inĩ tondũ nĩ agũikĩrie roho ũcio nawe atĩ ndĩ gwaku njĩkĩte atĩa? Nawe hĩndĩ ũgathiĩ wĩ Pastor Monica. Ũgathiĩ o WhatsApp-inĩ yake ũkambia kũrora profile yake. Ũka zoom in ũga zoom out. Nginya thimũ mĩkage ũguo. Ndakwĩra ũkorota nake. Shaitani confirm kĩhiko kĩu in spirits. Mwambĩrĩrie gũcommunicate nake ona kwagana nake in spirit. Physically rĩrĩa mũgacemania no mũkagana. Herera iroto cia ndaimono. Na cia andũ wĩingĩ wa ũhoro. Tarora mũthĩ kĩrĩa ũtinda gũgĩsearch, kĩrĩa ũtinda gũkĩrorera nĩkĩo ũkorwo. Tarĩu ningĩ koma rwĩmbo rũrĩa ingĩtinda ngĩina. Nĩ ndoraga mũno kĩrĩa ndĩraigua na kĩrĩa ndĩrathikĩrĩria ndĩ hakuhĩ gũthiĩ toro.
ndoraga muno tondu kindu kiu nikio gutwarana nakio koguo ri Ngai ni atuteithie ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni mutheru koguo ni muigwa kanitha wa Ngai rucini rwa umuthi wimenyerere na urorage wega na ni nderwo ni John Mugo Ngai akurathime ni ajira Ngai akurathime Deuteronomy 23 Ngai akurathime nigugeretie kumirora na we Ngai agiguteithia wa njira Ngai akurathime koguo tuhithaga miri itu rucio tukarora undu ucio muira ngithie Deuteronomy 23 verse 14 ati ni gukorwo Jehova Ngai waku ni athiangaga hau kiraro-ini giaku thiini akuhonokie arekererie thu ciaku acineane hari we na tondu ucio kiraro giaku ni giikarage gitari na thahu nigetha ndakanone kindu ona kimwe gitagire thiini waku niguo ndakanahunduke akweherere ndakanahunduke ta wicirie oanathi ugathi to kuhana to gucemania na mundu muthiite oguo ugathi uguo mundu ucio ndagika na nuthu akahunduka akagwere ta wicirie Ngai akihunduka oguo akweherere menyagirira kiraro giaku ti kundu gwa guthi guthakwo nakuo koguo thiini wa Deuteronomy 23 Jehova ni ari thiangaga koguo ndarakwira riria riukaga ndari kwiraga riria roka ani thiangaga kiraro-ini kiu giaku nigetha athiangaga ho undu wa keri akuhonokie agakuhonokie kuri ma spirits moru kiraro-ini kiu ati gitumi gia cere kuo na thiangage kuo ni akuhonokie kuri maroho macio mothe moru Mwathani atuteithie na arakuhonokia uguo niki agakuhonokia uguo na acoke akunengererie kindu gitagwo victory uhotani na acoke wambie muthako ni ihinda ria gutua matua ndaitu rora gikiraro kiu giaku gitanda kia mundu ni kiega tondu thia wanyitwo ni ma stress na ku uka ugatonya ni thaingi ni ndihingiraga bedroom na diume gatinda ku gaikara ginya ciana ciakwa kaigo tariria ciroka kunjitira lunch mam amka kuja nejikaraga gaikara ku gikiariria kira Ngai ure ndenda kumwira kimuthathaiya ngimuririra ndirio kungirite koguroraga gitanda kiu giaku wega Mwathani atuteithie ati agiuka nigetha ndakanone kindu na kimwe gitagire thiini waku koguo we mwenye ni wongirehera thahu gitanda kiu single mother giatwikaga ati ndikia mundurume uria wahetuka mutungu mukuhe museke ingia no tonya ni ndarega itanda cianyu mwi single mothers na atumia ndigwa ti cia rume o ati no wone muteja ndagika yothe ni ndaregana na ciugo icio agikorwo mutikota guikara muika Ngai amuhe mundu amuhe o muthuri wake uria mwagirire na yo tuite matu guikara gwi single mother kana mutumia ndigwa gitanda kiu ni githere tushushu twaku niho tukaga tugakoma tugoka bedroom yaku ugatonyoho icokete ugakora maundu matari mega koguo ri ati Ngai ndakanone kindu no kimwe gitagi nikio raigwa ati akutuheagwo guurio itanda-ini citu akang'ethera itanda Mwathani arotuteithia koguo kindu na kimwe gitagire thiini waku ona haha hothe ungithoma meritwo we taru ungithoma verse 9 raiga atiri ati hindi ria wi kiraro-ini umagarite ukahurane na thu ciaku ri ni ugethemaga uhoro wa kuhutia kindu o githe kiria githahu rio thite kuhurana na thu ciaku kira ruka ugathondeka tent ya gukoma kiraro-ini kiuga kimenyerera wega muno no menye guthi kuhurana na thu ni kuga ati ria twathi prayer centers tukomaga itanda-ini cio
wimenyagirire muno therithagia gitanda kiu na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na mwaki wa roho mutheru ati kungikagia mundu ono riku thiini wanyu ukugwatwo ni thahu ni undu wa undu uria umukorete utuku ni akoima athie na kuu githaka-ini bariri ingi ya kiraro na ndakana tonye kiraro-ini kiu haha hothe ni umaheago na ugina gacakuri tareke nyambi 11 na ni gugatuika atiri ati hwaini wakinya mundu ucio ethambe na mai na riua ria thwa acoke atonye kiraro-ini hindio maundu maria matukoragwo utuku ni mariku nikio raigwa ati ungigakorwo ni undu utuku uguthahio utuku andu aingi methahagia through defilement sexual defilement either in spirits or in person na warikie kwitonyia ukero ni ugathi na kuria bariri ingi ya kiraro ni uthi ukahere wiika ngai ni ndoka njiguira tha ui ngai theria ni moko maya mararana thiini wa masturbation ucoki ukero ni ugoka withambe ini tondu kuri andu no mekaga ati matindaga hwaini kuma rucini hwaini matithambaga withambage ona ugitonya gitanda-ini nawe ningi ugie na handu bariri ingi ya kiraro giaku ha guthiagwo githaka-ini tuthiaga gwiteithia na ugie na gacakuri ga kuhakura tiri indo-ini ciaku cia bara na ni gugatuika atiri ati hindi ria waikara thi na kuunja witeithie kururira kiugo kiu witeithie ukenja karima nako ucokie huguke na thutha uthike kiria kioima thiini waku shimoni we uta flash gikioro nginya kiri gia kanjo nginya kiri gia kabuni utigaga uguo wiritwo uhondoke na thutha ugakunika kiria kioima thiini waku to mundu ngino ke na ndu ingini matigaga guthie ni guthi wega no tha cia go flash a flash gi e mairo kenda igite kuguru uguo agi flash tigire no wa flash wega kioro ki utigirire gitire na stains cia giko giaku either wathi kioro kinene kana kinini nigetha riri mundu ngindako ke nohoke munafi mundu wa ngai aire ngoro niwe so tigaga nikio tuigagirwo ka brush hau angikorwo ndwenda gukahutie ri huthagira wipes nikio tukuaga wipes ende na cio kana hihi wakaretwa nyonagia maundu tukuaga to wipes ukaruta ka wipes ugakunjaga stick kau ka brush ugakumutha kioro kiu mundu ngindaga ukione gikiko giaku okorwo ni atumia ria mahuthagira sanitary towels warikia kumiruta tiga kumiigoro ogwe hana ogwo ni kunjagwo na karatathi karia warute kunjagwo ogwo wega wacoka koya karatathi kau wacenjia ukamioha wega gutire mundu ngiona giko giaku ona mikore gukora ejohe no ndu ingi matiganagia uguo kuri andu me ngai ni juga ngai ni munene na ngai ni ngai ndimwiraga tu hiko ciothe ngai mawe ngai tondu ni ndingihota gukiriria maundu maria onaga na nikio ti mundu ngai tirecho to ndingihota koguo rangagira kirwaro giaku kiraro giaku tigie guka kuhea mundu uria oima na kuria oima no akorwo ari your sister no akorwo your brother na akorwo thiini wa defilement a defile kigogona kana defile kindu gigwitwo gitanda giaku muheage hau mattress agakoma hau mwathani arotuteithia koguo niria hinguraga andu matu na utaro ria mataro akawikira ruri nigetha atigithie mundu ri thugunda riria ethugundite koguo ngai ni okaga eri warning it is signs of warning ati atigithie mundu tiga gwika gureka ona kiroto-ini nturibiukagirwo kuo tiga gwika gureka ati atigithie mundu ri thugunda riria wina rio koguo iroto nacio nikijuka gwika atia ngai agakuoya ukona watoro kanitha-ini ukareherwo recho mbere yaku ka hindi ndirauga tiga waganu kihunjio karirikana urareherwo kihunjio turahunjagia tiga maraya tiga ki ngai arakwira tiga nikio raigwa mundu arerwo utigithio utaro utigi nigetha agutigithie
atigithie mundu ri thugunda riria athugundite na athikiririe mundu athikiririe mundu mwitio na athikiririe mundu mwitio atigane naguo. No igwa nginya ku ni tuhego ti kindu kire kiragiria ngurathime ni spirit ya pride. Ndidia kora mutumia ucio ndiramwirore ndiro ati niwe niki gituma mutumia hana ndigwo voice yaria thiini okwa waganu ni kindu kiuru ndigwa ni ikire uru ni kwaga niwe nageria kwihakania makeups do waganu ni kindu kiuru na tambaka mundu arihaga thogora ihinda rirene miakeria ndihite thogora niyo mingi no ihinda ria ku backslide rihana ugu tungatira Ngai utugatoyo tiwa ato netokareo tiherithia todo Ngai dosenjagia ui ninge ndohana mundu wathio enanie utugatoyo tiwa atoho netokareo tiherithia todo Ngai dosenjagia hui ninge ndohana mundu wathio enanie tugakirihwo rutige waganu uragana niki na nitukarihwo tungata utakiri wa utunyani uthamaki ure turi thiini ugu tukurihwo guku thi na kure iguru tukainia thumbi koguo ati ni koguo iroto ciukaga itu Ngai agitugirie ri thugunda rigi kwigukoro gwiciragia guthie kwa mundu haha ni njokira hamba gwiciragia guthie gwa Triza Mucume ri thugunda riu Ngai akwira njira yo ndiriho tiga guthie akwaririe kiroto-ini na kioneki-ini koguo tagatini kundu ria wothe ukwendaga gwika Ngai agakugiria koguo wira wa iroto na cioneki Ngai ndangiuka oige tondu ni etigirire mundu uyu wa Ngai okire kirima-ini gia Sinai makiona u ni Ngai eituini rethibu kirima ni kienyeenya matiehundukirio Israeli no mahundukirio thutha magicoka thutha makira Musa thie omwariria riwe koguo Ngai aragia thuru iroto-ini na cioneki-ini andu aitu na okaga gutwariria riria turi toro itanda-ini citu koguo mururo tugatiga ti muthithire njugire ndariria kwa waka bebe rucio nyingi ukarutwo kwa gathoroko okenyingi wirute gitanda giaku gakomari gitanda-ini giaku gakomagari ta mwiritu mudamuririe na mawina na ngirwo ni Ngai ndangeigua ngimuria ukorwo na mururo ucio wothe uthiaga ko ati mande thiaga rwira ngania ngarara ku ngana na ngaria kimwira ni ukorwo na mururo muno so kenagio ni nyumba yo yaku gwe hana gitanda kiu no korwo mattress yagu igana rurimi uraraga komithio guku ndikuo Ngai arenda kou ni kioro igwe ni wega mundu akorwo na giikaro giake Ngai agacira gwaku Ngai abatara guka Ngai ndathiaga ati ndararora ati manyumba Ngai ararora utheru uthingu no utheru so iroto ciukaga Ngai atutigithie meciria maitu maria twina momoru mathugunda moru ngwenda guthi na njira ino Ngai akanjira ri tutiga guthi na njira ino mwathani arotutaithia taru ira ndirohete mbigiga na ngaikurukia haria kianda ngauma iguru ngaikuruka kianda ngathi gacigire na ni guthie ndirathia nginya gibeti giako wega muno ndeikara thi hau kunywa chai ni lunch ndirarire nigetha thi no na ndinare ku thie ku ndirendaga guthi ndiragirio guthie na ni mugambo ndiraiguire mwathani arotutaithia na igiaga kuigua uguo ni nyonaga an angel mbere yakwa ngero ndugathie ora muthenya ungi njiriga kugirio ndukae guthie ndiiguire ndukae guthie
na uyu mundu tie gucera nake uyu ngiuma haha ngiuga atiri gitua guthii uguo ri ngari igicokio na mwena ucio ngithi na mwena ucio riu ngithi haria mugunda-ini hakwa ndathi hau ri to ni ndagiritio ndigwire gicoka na ngari uguo na thutha ngene guthithia kuru ikigonyoka agikirwo ska nigetha ndagirio ona njirika kuraga sensors cia ngari ngiingira muci ni nderirwo ndikathie yani ndathiaga muci no ni ndirenda kwari mathaa ma hwaini he handu hangi ndatumagwo ni ngiigua ni nogire ngiuga tiriri ngathie rucio nigetha connect na kundu kuna na kuna na kuna haria ndiratumĩtwo ndathi kuingira muci ndathire ngiguthithia sensors na ni sensors cia ngari icio George Kerry ule cigoro niki ni waganu wakwa waganu koguo Ngai ukaga tutigithie rithugunda riuru ati nigetha agithie atigithie mundu rithugunda riuru kuhetukira kiroto-ini tiga guthie na athikiririe mundu mwitio atigane naguo Ngai kiroto-ini ukirwa atiriri tigana na mwitio no tutiguaga undu ucio ungi verse 11 ikaiga ati agakirana roho wake na irima agakirirana roho wake na irima mutideithie gikuyu kiu agakirirana mutijire na roho wake na irima akagiria muoyo wake ukaninwo na njomo none mathina maria mothe tukoragwo twinamo ni kugirio na tutiraigua tugatakanio na tutiguaga thina witu ukoragwo ri hau kugirio na tutigue tugeka uria wothe turenda koguo Ngai witu ni atuteithie na atuike wega ni mwandumira yanyure iga ya gikuyu kiega ni gikuyu kingi ni iki mwathani atuteithie koguo niyo ni verse 18 gikuyu kianyu ni kio njetereire gikuyu kianyu ya githungu ya kwera njira atiriri he keeps back his soul from the pit and his life from perishing by the sword agakirirana roho wake agakirierana agakirierana wow thank you Holy Spirit agakirierana roho wake na irima muoyo utukucio iroto nacio niki Ngai atwaragiria niki nigetha duhoro wake dukoragwo twa gutugurira horo wa macaitani maragera hato makomithie ni wega no muno makire tumenyage gitumi kia iroto nacio niki koguo ti aliyeranaga na roho witu ndukae kuingira irima riuru titanie kubangite tuingire marima-ini ma homosexuality karega titanie kubangite Ngai aliyeranaga na mioyo itu tukocio wothe roho maitu mekwendaga kuiyo mathi makagane Ngai agoka iroto-ini na cioneki-ini karierana na roho maitu matikaingira marima-ini ma prostitution marima-ini ma lies images citu akagiria citikaiyo citonyio mawaganu-ini even our body parts akagiria na ariki kulierana na roho witu ndukaingira marima-ini moru ri akagiria muoyo wake ukaninwo na njomo na muguo cio ati tutikathire na migwi yothe thagathagwo tuku arogi Ngaigo ni arekaga arogi makauma kwao micii magoka menjaga ya uguo gutwikaga no njetikie tondu nie ni ndamonire njatha-ini no mionaga matwa makorire muthenya umwe kanitha-ini muthenya umwe Ngai agitwira tuthie twikarana hau njatha-ini na tutigakie matawa ma ngari
koguo twathire kahora tumidi ndarigana tumire mucithe 8 na ndaika ciganona tukiuma kahora tugethi tukimakora atumia atungu me hau menjaga riu na nitwabangite ni ndatwarithagia ngari bishop ni anjiraga ukia tumangai atwire guo hena undu akinjira na ni ngukorwo ndi hau ndimaikiria anointing oil na aria maregire na tukihoya ma tukiuga marega kuhonoka maruguru mau marware tucio tou turware maguru macio marega kuhonoka marware mareko matikano ime hau noguo no taguo ngai ekite koguo ri ati akagiria mioyo itu ndikae kuninwo na mikoguo arogi mararaga magabanga magaikara tigana na wati aria moka kugutha mirango gujigwa niguo maguthaga ndiwe magaikara makagutha taru muthuri umwe ni eriga guka guku twathamira gathanji ayuka itura karibuni sana aicoka gitu ati ni rucini makire ndacemania na mutumia murugi oima ngai endeithie ndauma gwakwa nyi ndokira ndathi gwakwa kurora ng'ombe ndaroga mau kiugo-ini kia ng'ombe ndamuona na ndaona ni mundu njui riu atwiragira riu ni ndikimwe no bishop ni elewire koguo marutaga wira muritu magoko utuku ngai akareka moke no ndarekaga migwi yao nikio raigua akagiria muoyo wake ukaninwo na njomo mioyo itu ati na migwi yao magaikio mirimu ikamahundukira ona riu mari toro maraire makiruta wira wa waganu to maikirie roho mwaki wa roho mutheru marwaga thayo na mage gikeno maguru macio mao ndamaikirie mwaki wa roho mutheru ona moko mao na maitho mao marega kuhonoka ngai arotuma maguru macio mao marware ngai arotuma maitho mao mage kuona no mahonoka na meririre ngai witu arogoco matigukira itanda-ini icio ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo iroto-ini nikuo ngai tamaka riu tabicirie none consequences ya guthahia gitanda watwikire no atumia no iretu urehaga gitanda-ini giaku no atumia no arume urehaga gitanda-ini giaku consequences ndungiona riri wa ngai gitanda-ini kiu ngai ndangicera ngai atuteithie ni to ni mwihokeku na ni mutheru George Kire uga niguo agitire roho wake kuma gikuini na agitire muoyo wake ndukaninwo na ruhiu rwa njora. Thank you ngai akurathime ngai agatugitira maroho maitu matikae gutwaro gikuini ucio niguo wira uri arutaga hindi iroto-ini na cioneki-ini na akagiria tutikae kuninwo na ruhiu rwa njora kana migwi. Wow, nyendete kai tukirikiriria hindi ingi mundu akaherithio na ruo ari uriri hau niho ngai angenagiria o itanda-ini icio hindi ingi ngai agatuherithia akaherithio na ruo ari uriri-ini uriri agaikaro agiatagio ni mahindi matangitigithiria ugikaga uguo o nginya ngoro yake gathura irio roho wake ugagithura ona kandu karia ga ni uthuro nyama cia mwiri wake ni ihwererekagira ikaya guthira na mahindi make maria mataronagwo makoimira eni roho wake ukaya gukuhiriria irima muoyo wake ugagithengerera hari aria maninanaga nona twa makuhiririo guothe ngai ndarekaga tuone uru ngai ndangireka tutonye irima-ini ihinda ritu ri koguo gwatio ni twatagio ni mahindi no ti arogi matuikagirie mirimu iyo matikaugia ati ndake mundu muthingu ndangi gutire kindu kia waganu kingikinyira mundu muthingu agikorwo na twagana ti mundu muti shaitani utuhura na mirimu ni ngai ri twagana ni kuri na punishment date ya ngai na ndambararia ritwa ria ngai itua ni riako koguo uguo niguo wira uria cioneki na iroto irutaga menyerera nyumba iyo yaku riera nyumba yaku uguo ngai waigua turiiraga utuko uguo onaga bodyguards mariiraga nene ao mwena na mwena uyu ungi. Wow,
Ngai akurathime na gwike wega ni ndimwendete na ndimuhoyagira Ngai na rekei tuturire Ngai uyu Ngai ni twagucokeria ngatho ni urithio waku kigongona kiama ugitiri waku na gutumenyerera kigongona giotugi. Thank you ni tondu watuma twirute ciigi cioneki na iroto tuteithie kuhera mawihie na mawaganu maitu ni tondu wi Ngai ndarugama ithenya-ini ria kuhera mehia na mawaganu makwa maria njikite tondu mwaganu ndagorogama ithenya-ini ma kuhera mehia na mawaganu ma thuri atumia na kena iritu na ciana citu cia tuhe ndaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru tureithie tugitire no tumenyerere ni tondu wi Ngai utugi waku torane hamwe na ithuĩ wega waku torane hamwe na ithuĩ. Hallelujah. We mutugi we mutheru na we munene ndagutia na ndakugoca ni tondu ni wagiriire. Thengiũ ni watuthomithia tuteithie guthondeka itanda citu na guciga citheru thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Kuri mundu wi hau na no wende kuhonoka tutanarikiriria ibada cokero thutha wa kuuga mwathani witu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndimwihia ndahoya kurekerwo mehia na mawaganu makwa thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka ndoimbũra na kanua gakwa we wiki Jesu Kristo niwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndagucokeria ngatho nĩ amahonoka ndamagitĩrithia na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ngai amũrathime arĩa mena mabataro rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndamanena guoko-inĩ gwaku na kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mahotanĩre. Gendera mũndũ gwake mũciĩ ucemanie na ibataro rĩake. Arĩa arwaru Ngai mũtũra muoyo. Arĩa mena mathĩna arĩa matarĩ thayo na matarĩ na gĩkeno macerere nĩ tondu wi Ngai. Wega-inĩ waku no mũrũguo twahoya na twacokia ngatho. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega nĩ tondu wa ũtugi wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru nĩ tondu nĩ mwega. Nĩ Ngai mwega. Nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka na sadaka yaku rĩngĩ kwa ũngĩkorwo no ũndũ ũngĩenda twaranĩrie rĩngĩ amwe ĩngĩ mahura rĩngĩ thimũ rĩngĩ no ngorwo rĩngĩ ndĩ handũ ngakora nĩ ngũkũhũrĩra ngaga gũkũhũrĩra ndũkanangue mũthenya ona ũmwe na ngwĩraga kaingĩ gwaikaraga wĩiguĩte no ngorwo rĩngĩ hau itarĩ na ũteithio waku atarĩ ni njethĩrĩirio gũkorwo ndĩna kĩrathimo gĩaku no rĩngĩ nĩ mũtũmaga message na rĩngĩ ũkona ta itanacokia nĩ tũcokagia na tũkahoya ngahoya na ngera Ngai akũririkane na kuonekanĩre. Na arĩa ndahota kũrecord audios nĩ rekordaga na ngamaikĩria. Ngai witũ amũrathime. Na ndahota kũhũrĩra ngakĩmahũrĩra na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũgakĩhoya. Koguo rĩmwe no ũhũre ũkona rĩngĩ ndiroya. Ngai witũ atũteithie na atũririkane. Rĩmwe ngoragwo na niĩ ndĩ hapa na pale ũtungata-inĩ. Na rĩngĩ kwĩ ũkorwo ndahota gũkorwo njarĩtie na thimũ. Ori ndaikara thĩ kũrĩa ngaigua thimũ. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ mũtugi. Sadaka yaku nĩ ũkũmĩruta no ũnjarĩrie na namba yakwa nĩ 0721237982 0721237982. Sadaka yaku nĩ ũkũmĩruta thĩinĩ wa namba citũ iria ũgwĩkĩrwo screen-inĩ na Ngai kana paybill number itu nĩ 4001981. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru. Ndarathima andũ aku makĩruta sadaka ciao taithi ciao na offering ciao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao no tugi wa Ngai na tha cia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngai witũ akũrathime na Ngai witũ gwĩke wega na akũrũĩrĩre na akũhithe na akuonekanĩre. Nĩ ndakena nĩ ihinda rĩu Ngai atũhe ndingĩoerera rĩrĩ ihinda rĩa kawaida. Mathaa maingĩ nduona nĩ ndacokia ithaa rĩanyu ĩni ona ndacererwo rĩ ndarĩrĩha. Wow. Nĩ ndarĩrĩha. Ngai witũ amũrathime. Handũ-inĩ producer tumana Jimmy Kiongo o nginyagia muthenya wa rũcinĩ tugacemanie tene themwe nigetha ndiohore ndenyere na Ngai witũ amwĩke wega. Ndimwendete na ngamũhoera ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Andũ nĩ mahũra rĩngĩ ndarĩkio ro ũguo
na ni njamba kuhuruka hanini no yona ndi mundu kimwere gikire mweri igithiaga batara kuhuruka Ngai witũ mũrathime na mwike maundu mega ndacokia ngatho ona ni aria maturathimite ithe witũ aromuonekanira Margaret Kagoro Ngai akũrathime ona Teresa Kago Ngai akũrathime Miriam Mwangi Ngai akũrathime Anani Koyaki Ngai akũrathime wena ritwa riega Koyaki Ngai akũrathime na Susan Nyaga Ngai akũrathime Grace Jogu Ngai akũrathime Lois Joki Bogwa Ngai akũrathime Jennifer Wanjiru Ngai akũrathime Penina Mwaniki kuma USA Ngai akũrathime Pauline Gachero nawe Ngai akũrathime na gwike wega Grace Duto nawe Ngai akũrathime na gwike maundu mega ni tondu wotugi wa Ngai na tha cia Ngai no nene wa Ngai na wihokeku wa Ngai nginya aria mauma mwena wa WhatsApp Ngai witũ mũrathime inyuothe na mwike maundu mega ni toro ni mwega na ni mutheru na ni munene ona Julieta Mwangi Ngai akũrathime na gwike maundu mega ni ngatho muno makiria ndironio he mundu gucenjetie mwandikire witũ no ni gwicokio rio fati Ngai witũ mwike wega na murwirire ndimwendete Ngai witũ nake akamwenda muno makiria ithe witũ muonekanire na mũrathime na mũririkane ni tugakorwo na kesha 31st na tugagĩtĩa Ngai na tukanenehia ritwa ria Ngai Selina Mombi Ngai akũrathime na Martin Kamade ni ngatho bye bye Ngai witũ muonekanire na mũrũĩrĩre na mũhithe na mwarĩrĩrie gĩtoro nĩ mwega mũthenya wa Jamhuri koguo tukamwendera wega kuma gũkũ gwa Theophilus Church tukamũhitha na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru twamwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũrĩkĩrĩrie na rwĩmbo wananjũ ya igũrũ kagiria vashane haleluya Kinyarire koitari kirigiriro ya gutura